Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atuhete kanya ga gũka kĩgongona-inĩ gĩake nĩgetha tũmũcokerie ngatho na tũmũtĩithie. Kuona atĩ nĩ ithuĩ atuĩte matigari ma wiki ĩyo yothe. So twĩna gĩtũmi gĩa kuga thank you. Tũkũhingũra service itũ na rwĩmbo kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Ngai nĩ agũtũrathima. Gwakwa muciĩ ndĩrĩikaraga na mĩthiĩre o ĩrĩa ya ngoro nginyanĩru. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia mũno ithe wa Mwathani Jesũ Kristo. Kuona atĩ nĩ ũtwendete na wendo mũnene makĩria. Wendo ũrĩa ũtwendete naguo nĩ ũkũhota ngoro citũ. Kuona atĩ nĩ ũtũtuĩte matigari. Gũkorwo twĩ muoyo kĩroko kĩa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Ti ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ ona kana gũkinyanĩra. Ona ti ũndũ wa ngumo njega no nĩ tondũ wa tha ciaku. Ikona atĩ nĩ tũrĩ na wĩra tũtigĩtie wa kũruta thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ũgagĩtũhe kanya ga gũkorwo muoyo. Nĩ twakwambararia na twagũtĩithia Mũrungu mwene hinya. Na twahoya wega waku tũigane tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ya ũmũthĩ. Twahoya gũtongorio nĩwe na kũiganwo nĩwe. Nayo thakame ya Kristo yaragio torie tũtoranĩrie. Jehova Ngai nĩ tondũ tũkĩte tũbatarĩtio nĩ kuona guoko gwaku. Nĩ twahoya tume gũkũ tukiuga nĩ tũkuonete na nĩtũcemanĩtie nawe. Na nĩ ũgarũrĩte mĩtũrĩre itũ na cio ngoro citũ nĩ ciaũrĩtwo mũthamaki mwega. Na cigagĩkĩrwo kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũikaragie na gĩtũteithagie. Twehotha moko-inĩ maku wanjiri hamwe na ithuĩ. Na warĩkanĩria hamwe na ithuĩ ngumo na ũgooci na riri na gĩtĩo nĩwe igũcokerera. Twehotha harĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Mahinda maya nĩ ma kũhe praise and worship team nĩgetha matũtongorie na praises. Na nĩ wega gũkũmenyithia tondũ wĩ muoyo ũgoce Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tiga kũrora ũcio ũngĩ ũrĩa kũina. We inĩra Ngai ũrĩa wagwĩtire na ũrĩa ũkwendete na ũrĩa ũtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Yes, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tukuga titherũ twĩna mũrata na tondũ tũrĩ tũtikaine nĩ ũndũ wa COVID tũtikerana geithia mũndũ. Tũgwĩkĩra chorus citũ. Bwana asifiwe sana. No twĩre Jesũ nĩ tũmwendete. Hallelujah. Titherũ twĩna mũrata. Titherũ twĩna mũrata.
ona nego tutua matigari maumuthe. Yes Lord, we worship you mighty Father. Netwagotea kigongona kia matuini ni tondu wa tha ciaku. Gutire na ngai ungi uhana tawe Mwathani. Nitwakwenyihiria miaraho ya muthenya wa umuthe. Ni tondu ngai ni utwikite magegania. Ona gututigiria mihomo ya moyo muthamaki. Kiu ni kiama kinene turaraha. We worship your holy name this day, O God. In the mighty name of Jesus. Ndũngĩringithanio Mwathani no hinya waku ndũngĩgayana muthamaki. Onana waku ndũngĩgayana na mothamaki ma gũkũ thĩ. Tũkĩgũthaitha wamũkĩre ũgooci rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe tu wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩwe tu wagĩrĩire mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Nĩwe tu wagĩrĩire kanitha-inĩ witũ muthamaki. Ona bũrũri-inĩ witũ Jehova nĩwe wagĩrĩire. Kĩamũkĩre ũgooci rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. And may the praises of today, Jehovah, may they be acceptable before you, O God, in the mighty name of Jesus. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Have your way, O Lord, and minister unto us, Abba Father. We want to experience more of your grace and your mercies, mighty Redeemer, in the mighty name of Jesus. Receive all the adoration this morning, Father, in the mighty name of Jesus. Oh yes, Lord, you are worthy. Oh yes, Lord, you are worthy. Hakuna kama wewe mfalme. Oh yes. Wagereire rocine, wagereire muthenya, wagereire, wagereire, wagereire riũa rĩainama, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa rũcinĩ, twagũtĩĩa mũthenya, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa riũa rĩainama, kĩarie na ithuĩ, kĩarie na ithuĩ, kĩarie na ithuĩ rũcinĩ, kĩarie na ithuĩ mũthenya, kĩarie na ithuĩ Jesũ, kĩarie na ithuĩ, kĩarie na ithuĩ riũa rĩainama, mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene rũcinĩ, wĩ mũnene mũthenya,
hoti wa mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twathengerera nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ Ngai ũkoretwo na ithuĩ wiki ng'ima kuuma rĩrĩa twatiganire haha mũthenya wa Sunday, tũkĩĩrana nawe Mwathani atĩ watũtwara Ngai wa matu-inĩ thikũ 6, ĩno ya 7 nĩ tũgacoka haha gũgũcokeria ngatho na kuona atĩ Mwathani nĩ wĩkĩte ũguo Ngai, nĩ twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ twoka gũkwĩra wĩ mũnene, we mũthingu wa Isiraeli nĩwe twathengerera rũcinĩ, nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twakũgoca Ngai, twauga we wiki nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, twauga we wiki nĩwe Ngai bũrũri-inĩ witũ, kanitha-inĩ witũ Mwathani, twauga we wiki nĩwe Ngai, gũtirĩ na Ngai we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai ingĩ ciothe nĩ mũhano Mwathani, ũcio nĩ wĩra wa moko ma andũ Jehova, no we nĩwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, we ũtangĩhananio na kĩndũ ona kĩ, we ũtangĩhananio na mũndũ ona ũ, nĩwe twagoca na twatũgĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuona atĩ Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũikarĩtie Ngai, na ũgetĩkĩra gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ona ũtũtwarĩte na njĩra ciaku Mwathani, na ũgaumagarania na ithuĩ tũkiumagara, no tũthiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagũkenetie Mwathani, no tũthiĩte na njĩra iria itakũgocithĩtie Jehova, no twĩkĩte maũndũ Mwathani magagũturithia, no tũikarĩte cikaro Mwathani itakũgocithĩtie, na nĩkĩo twoka kũhera mũthamaki rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ Mwathani kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ maandĩko maku maugaga no mehia mangĩtũtigithũkania nawe, na kuona atĩ Mwathani nĩ tũmenyete hitho ĩyo Ngai, nĩkĩo twoka kumbũra mehia maitũ Mwathani, tũkĩhoya ũtuohere no ũtũtherie Ngai, na nĩgetha ũgĩe ngwatanĩro hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũcemanie na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũĩ atĩ wacemania na ithuĩ maũndũ manene no megwĩkĩka, nĩ tũĩ Mwathani wacemania na ithuĩ maũndũ ma magegania no megwĩkĩka, nĩ tũĩ Mwathani wacemania na ithuĩ ngoro citũ no ikũnyamarũrwo, wacemania na ithuĩ mĩrimũ Mwathani ĩrĩa twĩ nayo no ĩkĩhona, Mwathani kũrĩa ngoro citũ cinamĩte Mwathani twacemania nawe no ũgũtũtheria, na rĩu rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra Ngai, rĩrĩ ihoya rĩa wĩtĩkia Mwathani tũgĩkũhoya gũtherio nĩwe, tuohere na ũtũiguĩre tha Mwathani, tũkiuga tũtiĩhĩtie Mwathani rĩ, githĩ ũhoro wa ma Mwathani ndũrakiuga ndũrĩ thĩinĩ witũ, na nĩkĩo Mwathani twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twahoya Roho waku Mwathani oe ithenya rĩrĩ Jehova, na nĩgetha ũtũtongorie na ũtũtwarithie ta ũrĩa we ũkwenda, kũrĩa Mwathani tũtakinyanĩire ta ũrĩa ũkwenda, Mwathani nĩ twahoya ũtũtherie na ũtuohere, na ũcoke woe ithenya rĩaku Mwathani, na nĩgetha ũtũtongorie mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, kũrĩa tũtathiĩte ta ũrĩa we enda Jehova, kũrĩa tũtatuĩkĩte ambassador ega Jehova Ngai, no twahoya gũtherio nĩwe Ngai, mĩciĩ mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, biacara-inĩ citũ Ngai, kũrĩa tũtakwĩtĩte ehokeku Jehova, no twahoya gũtherio nĩwe rũcinĩ. Nĩ twoka Mwathani tũthengereire gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha tũcemanie nawe. Musa arakwĩrire angĩkorwo ndũgũthiĩ nake Mwathani ndekwĩrirĩria gũthiĩ, ona ithuĩ Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ nĩrĩ ihoya ritũ Mwathani, tũtikwenda kuma haha angĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ tũrĩ aika Mwathani no tũkũhotwo, Mwathani tũrĩ aika no tũkũigua guoya Mwathani, no hĩndĩ watũtwara na watũtongoria maũndũ mega Mwathani no megũtũcigenera Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twoka Mwathani service ĩno ya Gĩkũyũ watũhe rũtha Mwathani, na nĩgetha tũke tũgũtungate. Nĩ tũkwenda mũthĩnjĩri mũnene Ngai kũheana Jehova Ngai mũtongoria wa gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkahoya Mwathani ũmũtũmĩre Jehova Ngai ta kwenda gwaku, reke Roho waku Mwathani oye ithenya rĩu na nĩgetha atongoria rĩwe, we Mwathani atuĩke tu Jehova Ngai no kũrũgama ithenya-inĩ, no nĩwe Mwathani ũraruta wĩra wĩ thĩinĩ wake. Nĩ thengio Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũtungata na nĩ ũgũtwĩka wega. Nĩ tũkire Mwathani angĩ ngoro ciao cinamĩte Mwathani,
mwathani na tondu ni twahoya wote witikira gucemania na ithuĩ mwathani ni tũĩ tũtikuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire Jehova kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ tũgĩgũtungata mwathani na tũgĩkũinĩra Jehova Ngai nĩ gũkorwo mwathani presence yaku ĩkoragwo mwathani rũgoco-inĩ rwa andũ aku na tondu mwathani nĩ twakũnengera kĩrĩa ithuĩ tũngĩkũhe na nĩruo rũgoco Jehova nĩ twahoya wohe ithenya rĩaku mwathani let your presence King of all glory go with us and it shall never be the same again King of all glory twakwĩnyihĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũtũmanĩte Jehova ũgatũma ndungata yaku mwathani na kiugo gĩaku Jehova na nĩgetha mwathani oke tũrĩithie nĩ tondũ nĩwonete nĩ tũbatarĩte Jehova Ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũkwenda kũmũhũthĩra reke tũmĩke ta kwenda gwaku Ngai we nĩ mũhuhi wa coro ũtũmire gũkũ Jehova twahoya ndũkareke atũmĩre anointing ya ĩrĩa mwathani ona ndagatũmĩre anointing ya thaa icio ingĩ mwathani no ũmũanointi rĩngĩ rũcinĩ rũrũ Ngai na nĩgetha mwathani atũmĩke gũkinyia ndũmĩrĩri yaku naguo wĩhokeku waku Ngai no ũkuonekana tũkiuma gĩikaro gĩkĩ no tũkuga nĩ tũkuonete mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani ti mahinda mega mũno mwathani tũkĩona na tũgĩciria Jehova no we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai ndũcenjagia we nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũrĩ kuo na nowe ũgũtũũra Jehova nĩ tũĩ nĩwe warĩ na Kenya mwathani o rĩrĩa mwathani kwagĩragĩrwo wĩyathi ona rĩu nowe ũrĩ kuo mwathani ithurano nĩ ciakarakorwo kuo mwathani ona rĩu no irio kuo Jehova iraharĩrĩrio no nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe wa Ngai ũrĩa warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo nginya ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani tũgakĩhoya Ngai ũtũteithie mwathani with all the 47 counties mwathani kũhutia thayũ Jehova Ngai because my Father we are your ambassadors King of all glory kũrĩ arĩa tũikaranagia nao na arĩa tũtindaga nao ona arĩa tũrutaga wĩra nao mwathani nĩ tũkwenda gũikara tũkĩmaririkanagia atĩrĩrĩ Jehova mweri 9 wa kanana no ĩgoka na no ĩkahĩtũka na tũgatigwo tũrĩ Kenyans mwathani gĩtũteithie gũthiĩ na mbere na gũtaũkwo atĩrĩrĩ Ngai atĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ Kenya ĩgũtũũra ĩ Kenya nĩ tondũ wĩ Ngai na ũtorĩa mwathani we warĩ kuo no ũrĩ kuo rĩu mwathani na nowe ũgatũũra tene na tene Jehova nĩkĩo tũgwetereire na tũgagũcũthĩrĩria tũgagĩkũhoya mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũũgĩ wa ũkahũra kura mwathani torĩa mwathani ũgatũteithia na ningĩ tũkahoya ũgatũhe mwathani andũ mũthamaki mwega hinya wothe mangĩruta wĩra na nĩgetha mahutie ngoga yaku mwathani ona ningĩ magũtungatĩre ta ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa cikaro iria ũkũmahe mwathani gĩtũhe ũũgĩ nĩ twakũhoya ndũkae kũreka mwathani tũgeka mwathani na meciria maitũ ndũkae kwa mwathani karora mwathani na maitho maitũ na tondũ we mwathani ugaga ndũtĩhagĩra andũ maũthĩ twahoya ũthuthurie ngoro ciao mwathani arĩa mararũgama ũgarũre ngoro ciao na meciria mwathani matige kũingĩra itĩ-inĩ icio mwathani nĩ tondũ wa merirĩria mao ona ti tondũ mwathani wa kĩrĩa makuona mwathani no ĩndĩ mamenye nĩ ũtungata mwathani ũramahe mwathani kĩmahe ũguũrio nĩ twakũhoya twahoya tu ũtũhe mwathani atongorie Jehova mangĩgwĩtigĩra na mangĩrongoria kĩrĩra gĩaku Jehova na nĩgetha bũrũri witũ mwathani ũkorwo ũrĩ na thayũ Jehova Ngai nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani arĩa marwarĩte Jehova Ngai nĩ tũkwenda kũmaririkana we nĩ wahononagia Jesũ rĩrĩa warĩ rĩu no tũretĩkia mwathani ũngĩcemania nao mwathani Ngai wa matu-inĩ maũndũ mao no megũcenjia rũgano rwao no rũgũcenjie Jehova tũgagĩkũhoya ũririkane arĩa makomete mathibitarĩ mwathani macerere Jehova Ngai ona rĩu mekuona kĩrĩgĩrĩro kĩao mwathani ta kĩrakinya mũico mahe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ tondũ mũico wa andũ mwathani nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku kĩmacerere na njĩra ya mwanya na ũmaririkanie Ngai atĩ we nĩ ũtũũraga nao no megũtũũra na atĩ ũmaigĩte hau gwa gĩtũmi gĩaku Jehova na ningĩ no ũkwĩgocithia nao nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa marĩ gĩikaro gĩkĩ marwarĩte angĩ mwathani nĩ marĩ na andũ ao marwarĩte na nowe macũthĩrĩirie Jehova Ngai na magakwĩhoka tũgagĩkũhoya atĩ mwathani nĩ ũkũmaririkana na atĩ kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũmaga kiugo gĩaku mwathani Ngai o ũguo tũhũ gĩoka nĩ gĩgũka na njĩra ya mwanya na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jehova
Jehova na ukuhonania mwathani aria manyihiririo mwathani ni uria mwathani thi hana ni tondu uria economy mwathani irithi na ithu tukaumbura na tunua twitu ati economy ithi tukariganirwo ati ithuĩ mwathani turoraga economy ya matuini mwathani tucenjerie meciria maitu mwathani na ureke tugucuthiriria riwe mwathani na tutige gucuthiriria mbia citu iria twinacio mwathani no indi tugucuthiririe we ni tondu mwathani ni ugaruraga maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria manyihanyihiirwo mwathani maihuriririe aria ngoro ciao cinamite cinamurengei aria mwathani mari na andu ao maretikia mwathani ni ukumekira makiuma na murango uyu mwathani reke riboti njega ciuke ni tondu wa gukwihoka mwathani aria makwihokaga andu maconoraga ona nduri hindi mwathani utiagira andu mauthi na koguo Ngai niwe twihokete na tugagucuthiriria witikire guikarania na ithuĩ na utucerere meciria maitu mwathani twa focus kuri we riu Ngai twahoya wo ithenya riaku Roho Mutheru wa Ngai na nigetha utwarithie service ino ta kwenda gwaku nacio ngumo na ugoci gucokerere niwe tucuthiriirie na niwe twihokete twetereire kumana kuri we mwathani maundu mothe maria tugwika giikaro giki mwathani twehotha moko-ini maku reke twike mothe kwa ugoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwakitiganiria moko-ini maku we uri hinya ni tondu twakwihoka maundu mothe no mekwagirira na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu we uri iguru thamaki waku uke o uria wendete we urikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru utuhe umuthi rucio cia utuigana na utwere mahihia maitu o ta rithu twagirira matwihagia na ndugatwe magerio-ini no utuonokie tuonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya macio mothe twakuhoya ungenda utuhingiria tigo gwatha tugugwatha ni wendo waku. Thank you. Ngai nĩ aiguaga mahoya ma andũ arĩa metĩkĩtie na tondũ twĩtĩkĩtie ũguo atĩ Ngai nĩ aigua mahoya maitũ na nĩ egũtũhingiria tondũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya nĩ ma kũigua andũ makĩgoca Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ wanakwaya aitũ nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha magoce Ngai na nyĩmbo. Karibuni wanakwaya.
Amen, amen, amen. Asante sana wanakwaya wetu sababu ya kumsifu Mungu. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, o ũndũ ũmwe na ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Elder Gladys. Kũhoera ciana, tũkũhoerwo ciana nĩ Elder Gladys o ũndũ ũmwe na ũrĩa twĩtĩkĩtie. Karibu. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoera ciana, na angĩkorwo mwana waku hau nĩ ingĩhoya oke na nĩgetha tũhoe. Thĩinĩ wa Psalms 122 Daudi akiuga nĩ ndakenire hĩndĩ ĩrĩa nderirwo tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Koguo ta mũciari hĩndĩ ũrarehe mwana nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gĩkeno na kĩrathimo, nĩ tondũ kĩrĩa mwana ũyũ ekwĩgaĩra ona agimara gĩtikauma thĩinĩ wake. Koguo tũtigatigage ciana citũ mĩciĩ. Tuonaga ona wa youth nĩ maregaga gũka kanitha, but insist moke, tondũ na kũu nja kwĩna ũgwati mũingĩ, no nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna irathimo. Mwathani agocwo. Wakuje kanitha, akei tũrũgame tũririkane ciana citũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ ihinda rĩngĩ Ngai tũka mbere yaku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega ona nĩ kĩheo gĩa ciana Mũthamaki. Jehova Ngai, nĩ ũratwĩrire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ na tũguo twagwathĩkagĩra. Jehova Ngai, nĩ ũrĩtũrathimaga. Na rĩu ici nĩ irathimo iria Ngai ũrĩkĩtie gũtũrathima nacio Ngai. We waugire Mũthamaki wa matu-inĩ atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Tũgagũcokeria ngatho nĩ kĩheo gĩa ciana ici Mwathani, atĩ Jehova Ngai ici ciana cigũtuĩka kĩrathimo kũrĩ aciari. Nĩ tũrona Mwathani wĩra ũrĩa ngoma araruta na gũkũ nja ikĩgeria gũthũkia ciana citũ. No twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tũrenda kũ-declare atĩ ciana citũ citikũra Ngai, atĩ ciana citũ Mwathani nĩ ũrathiĩ gũcirathima, atĩ ciana citũ tũrĩ aciari Ngai nĩ tũgũcirera na tũcitware nyũmba-inĩ yaku na tũcionie njĩra ciaku Mwathani, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa makagimara matikauma njĩra-inĩ icio Mũthamaki mwega. Ũratwĩra ciana cia mahoya maingĩ citiũraga, na ona cingĩũra no igacoka. Tũrahoya Mwathani ona aciari arĩa mararĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao, twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, we ũiguaga kĩrĩro gĩa aciari. Twahoya Ngai ũmaiguĩre tha Mũthamaki mwega, no macokerie ciana icio Ngai cihana ta kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũthamaki mwega, nĩ tondũ ona kũrĩ o kuo makuĩte ciana Ngai, no nĩ maikaire itĩ-inĩ Mwathani. No we wĩ igũrũ mũno nĩ ũĩ Jehova Ngai, ona twamaiga moko-inĩ maku Mũthamaki, ihinda-inĩ rĩrĩ marombĩka nda-inĩ cia aciari ao. Twahoya Ngai Mũthamaki mwega, ũmambe marĩ ciana igũkũra igwĩtigĩrĩte, ona Jehova ciana igakũra ciendete gũkũmenya, ona ciana Mwathani cigatuĩka ndungata ciaku, cigatungata wĩra-inĩ waku Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twamaririkana Ngai ona magĩthiĩ kĩrathi-inĩ na nĩgetha marĩrio kiugo gĩaku Mũthamaki mwega. Twaria Jehova Ngai arimũ arĩa maramabundithia, nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmahe ũũgĩ ona ũmenyo. Ciugo iria mekũmabundithia Mũthamaki mwega citikuma thĩinĩ wao, no nĩwe ũkwaria ũrĩ thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maihũrĩrĩrie na roho waku Mũthamaki mwega, tondũ nĩwe wĩkĩrĩte mũrigo thĩinĩ wao wa gũtungata ciana ici Ngai. Ona ora marathimaga Mũthamaki mwega, na mangĩgakorwo hatĩka-inĩ Mũthamaki wa Isiraeli, twahoya ũkaririkana wĩra mũritũ marutaga wa ciana Ngai, no ũkamahonokia, nĩ tondũ wĩra wothe tũrutaga ti wa tũhũ. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twauga nĩ wega, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho.
Amen. Amen. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Mutikeje keo. Praise the Lord. Amen. Amen. Tawo Joseph Kimani. Na rushini rwega ni honokete. Jesu ni mwathani. Nigwenda kuoya kamweke gaka handu-ini ha utungatiri witu, the chairman and the LCC, ko munyita ogeni thiini wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi. Karibuni sana. Daudi augire ni gukena kenire riria rirwo mathie thiini wa nyumba ya Jehova, na ithuĩ twagĩrĩirwo gukena tũrĩ thiini wa nyumba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Maria twina mo tutanathi hau, maybe twina ageni, we are here, you are here, na wewe ni mgeni, umekuja mara yako ya kwanza kusoma pamoja nasi. Tafadhali simama tukukaribisha vizuri. Wewe ni mgeni na umekuja mara yako ya kwanza kusoma nasi. Tafadhali simama. Yes. Naona tuko na mgeni pale. Kuna mwingine pale. Kwaya tuwakaribishe. Asante sana. Kama uko hapa na ungependa kuwa mshirika wetu, after the service utasuguka hivi, hapa pameandikwa administration, utasubiri pale na utaona wazee wa kanisa, na kama utarudi mahali ambapo unashiriki, we send you with our greetings. Muthenya wa umuthi maundu maria twina moneta maya, atumia a Women's Guild ni marehariria kana ni mehaririirie gukungwira Women's Guild Day ya gukungwira miaka igana rimwe, na magakungwira kiumia kia mweri 29 this May. Grupu ciothe toria ciagairwo 14 cia kanitha ni tondu wa gwaka shukuru. Niturorio nitugucemania ithuothe grupu ciothe kuria tucemanagia immediately thutha wa the Kikuyu Service. Kwa tuguko twina ndagika 10 to 15 nigetha tucemanie, nigetha twirane maundu meri matatu. Na angikorwo nduri wacemania, angikorwo nduri wacemania na grupu yaku ni uru, na angikorwo wi hau nduri waheo grupu, ona we witikire twarikia githomo giki haha tuonagira athuri, witikire uhene ritwa riaku hau so that uheo grupu iria ikufatie. Members, tunakiha tukimumenyithia ati we have lost members ere a kanitha. Umwe ni wa Busara no cio wa Central. Wa Busara ni Diana wa Irimu, na mathiko make ni muthenya wa Thursday kuria Nyeri Muguga. Timoguga ni Muiga, sorry, Muiga. Ucio ni Central member Hana Muthoni kana wa Kanene, na mifango ya mathiko make ni raharirio ni tukumwira immediately yarika. Na tutanathi muno on our screen, these are the members that you are talking about. Sound hakuna. Hiyo picha iko na sound.
Harudia tena. Gilbert, turudie tena. I will remember. These are the faces I need most. Everything changes, but I'll keep forever. These days I will remember. These days I will remember. Still got that trophy that says second place. Still got that breakup letter from my old flame. And I know it's been too long to recall it right, but you don't forget the goodbyes, and you don't forget the good times. Still got that scar from my one and only fight. Still remember when your father left and we drove all night. And I know it's been too long to recall it. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh dear, tutaonana baadaye, mpendwa dear. Members, ni wega tugena kanya kuririkana family icio. Maybe a moment of silence that we may remember those families. No irega yudo iguru ya family icio. Yes, gayaro ririkana family icio citigetwo ni andu ao, ciana ciao, maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Mwathani. Turahoya Ngai amahe thayo amomiririe na amahe gwitikira ni tugacemania. Na ni tondu oguo ri muthenya umuthi hwaini thaa 10 ni tugukorwo na memorial ya Diana Wairimu wa Busara haha kanitha-ini thaa 10. Koguo ni turorio district fellowship ciothe, we shall suspend them. Tugathi muthenya ungi nigetha tuke tuhoe na family no about Hannah, maundu ni maraharirio na no tukumemenyithia. Central district members ni marorio, they are the host. Ni megucemania immediately after the Kikuyu service haria Musa kiosk nigetha mabange tumaundu mena tuo. Athuri othe ni turaririkanio ati our fellowship iri okuo na ni rucio muthenya wa Monday haha kanitha-ini kuma thaa 1 cia hwaini. Athuri aria mejuti kuria church school muthenya wa umuthi ni hamwe na John Kamau, Henry Shege na Joseph Wajohi. Members are held the board ni marorio macemanie twarikia githomo giki gia Gikuyu. Haha dina kadi ya from Susan Gitau and family makauga to the P.C.E.A church members. Your gesture of help means a lot to me and the family because it came at the right moment when I needed it most. Thank you very much and may God be with you. Nituramanyitirire Susan Gitau hindria aratigirwo ni muthuri wake, magacokia ngatho hamwe na family yake. Ngai aromwika wega. We still have another one here from Mr. and Mrs. John Kamau Wagadua. Makauga, we do express all our gratitude for your support during our wedding that was held on 2nd April 2022. May the Lord God bless you all for your support. Kadua ndira kuona eha mundu waku kai ni muteire asa ne wacio maracokia ngatho itondu wa kumanyitirira hindi yo hiki wao. Asanteni sana. No macio twinamo. If there will be any other, we shall
let you know. May the Lord God bless you. May the Lord God do you good. Chairman. Oh, hallelujah. Members, for clarity purpose. Kikuyu Diana. Diana was sick. Diana Oshiwa Abusara district. We prayed for her here on Sunday. And he prayed to God to do his will. And for sure God did his will. Nigatha ndakarore ringi. Niramuhonirie for good. She was sick for more than 3 years. Margaret Ewoko. Margaret, more than 3 years. Diana was sick for long. More than 3 years. Athiga thibitari akiumaga. Na finally nirahonirio ni Ngai for good. For Central District, ucio wetu Hana, members turutire Ngai wira riria atuhete kanya akuta wira, riria twi muoyo tumenye ni kanya Ngai atuhete. Kuringana na eroda wa district ya Central, tuonire message ya Friday ati Thursday mutumia yoni haitoka hakoyera-ini hakayore analipitaga kila siku akienda kasi yake. Ndimurire muno nani as neighbor kogo kayore kana rahitukaga ndikamona akigeithia ringi ndarahitukaga tukirwo ni eroda Thursday uria mundu aumaga mihango yake ukainuka no wako na family yaku mahinda makinya motuku akianjia kuwa githuri nikiratura oguo tu mundu mahandu githuri ni kiratura kuoyo gutengerio mamarusi o tukuchu wa Thursday ripoti ya twekire o tukuchu twaro thibitari dana koma ni ahuruka kogo for that is for clarity purpose that Hannah was not sick. Within a short time she was attacked githuri na battle iyo ya kwatako iramhota leu ni aguthikwo mathiko make ni ma confirm kana Tuesday wega she was to be buried on Tuesday ntokumenyithia Tuesday ya this coming week, the other week, not for the coming week but the other week. Kogo adwagai ojo dale murwaru hado ona kavadeana for more than 3 years she was sick. Ojo Hana urewe uri utali nyaga tafadhali nyaga utali hado haragutura arathire oguo tute Ngai wira atuhekana kakutera tumurutire tutakung'ong'oira anytime ende magakoro mari hamwe umwe ni agathi urongi ni agatigo. She was with her husband agithie aratiga muthuri ngiye munathime as you work for God na gutambura ati ni kanya, it is a privilege Ngai atuhete. Thank you. Macio mothe nĩ maitũ na Ngai nĩ egũtũteithia support family icio kinya maũndũ macio mothe macoke thutha wao na Ngai nĩ egũtũteithia. Mahinda maya nĩ ma mũhothi tũgĩtongorio nĩ Elder Moses. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Amen. Tutaabudu Mungu na vipawa vyetu. Tutaanza na tithe. Alafu tutachukua the normal offertory. Alafu baadaye tutachukua thanksgiving pamoja na wale wamejitayarisha kuleta pesa ya mjengo ya shule. Kwa hivyo tuanze na tithe, the normal offertory. Alafu tuchukue thanksgiving na pesa ya mjengo ya shule. Tuanze na tithers, wanaweza kuja wale wako na pesa zao na wale wametoa katikati ya wiki through the pay bill. You are welcome.
Wale wako hapa mbele, mnaweza inua bahasha zenyu na washirika tusimame ili tukabidhi this tithe. Members, let us stand up. Simama kama una nguvu, simama, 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 simama. Simameni. Aya, tuombe. Father, we want to pray that you shall look at the faithfulness of these servants and cast out anything that devours their lives, their businesses, their families, where they work, that God, you shall bless them. And indeed, we shall look at them and see examples, exhibits of the people that are blessed by you. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, do we pray and give thanks. Deacons, tujitayarishe ili tuokoe muda. Deacons, tafadhali tuanze kukuja tuokoe muda.
tutaita wale wote, tutauliza wale wote wako na Thanksgiving wakuje pande hii, na wale wako na pesa ya mjengo wakuje pande hii. Haraka haraka, najua kuna group ina Thanksgiving, tutawapatia nafasi waongee. Thanksgiving na mjengo. Kujeni. Thanksgiving, mjengo pande hii. Tuiria golo ya kwa Jehova ikahovaneria mahuro waliwa tuiria golo ya kwa Jehova ikahorio imadena madeno. Thank you. Mama Ian kuja. Mama Ian. Bwana asifiwe kanisa. Praise the name of the Lord. Amen. Rukma na Elda Gojiri, Elda Gladys, Elda Kimani na Mama Ian, tondu Ngai ni atuonekanĩire muthenya wa Friday. Twari mathiko Karatina na gũka. God was gracious to us. Twari agũthira no Ngai agĩtũhonokia. Kũgũrũ kwa left kwa ngari ĩrĩa twarĩ nayo ya Ngũnjiri, twakinya harĩa Thĩka, kuoimire na gũgĩthiĩ piũ. Na gũgĩthiĩ piũ. It was a miracle. Arĩa marĩ thutha witũ wa kanitha ũyũ agĩtonga Gathundo no maige nĩ kĩama kĩa Ngai. We missed 2 accidents. By the way, the first one twakinya Thĩka, Nissan ĩkiuma kũrĩa yoimire ĩgĩũka tondũ gĩtonga nĩwe watũtongoretie, kĩenda kũmũgũtha ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ. After 20 minutes au nĩo tuoneire ũguo. Andũ aitũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo twarũgama kuga nĩ tha cia Ngai. Ũndũ wa kerĩ, Sunday thiru nĩ twathomithirio ũhoro wa kĩgongona kwaragĩrĩria andũ. Na ndĩraririkanaga mũtungatĩri Njige nĩ atwĩraga ndĩ mũraika wa gĩkuũ arekagio. Bwana asifiwe. Na andũ aitũ nĩndamuoya tondũ nĩ twarũgama na ciamani. Na Elder Moses nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ihoya rĩrĩ kuoyo nĩ ciamani. Tũrũgame ithuothe. No ũngĩkorwo wĩ auma no ũreke kĩndũ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ andũ aitũ asociani gĩtwarĩrĩrie. It's not the first time twanarũgama kanitha-inĩ ũyũ tũkarũgamia gĩkuũ na gĩkarũgama andũ aitũ. Tondũ wa time we akorwo wĩ au nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ na ciama no gũtũhoera tondũ he has the mandate. Mũke mũrehe hao haraka tũhoe tũigithie roho wa gĩkuũ tuge andũ aitũ nĩ tũgũtũra. Praise the name of the Lord. We shall live to declare the goodness and the mercy of God. Bwana asifiwe. Tũkorwo wĩ au wĩna kĩndũ ndũkĩrehe. Bwana asifiwe. Opportunities ciĩngĩ itionekaga andũ aitũ. Reke tũrũgamie kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndiramenya ni nafasi tu Bwana ametupea. Bwana atatusikia. Kujeni haraka tukipewa wimbo, alafu tusimame wote, chairman amalize na maombi hiyo. Diwe igiugatia dimbele yaku. Diwe igiugatia dimbele yaku. Ojo inege kote kyo honokyo. Dale mariko malia oteke ine. Niyo dutete okola yama. Niyo dutete okola
wase tusimame hapa mbele ya madhabahu. Wase kujeni hapa tusimame mbele ya madhabahu hapa. Tutikanalie ihoya rimwe rĩa wĩtĩkio. Ngai nawe kodo. Ituria gĩkuũ nĩ rĩrekereirio kanitha-inĩ ũyũ na kũrĩ andũ aitũ. No Ngai ena hinya wa kũrĩeheria. Ndiana twĩkire akua nĩ respiratory arrest na kihana twĩkire akua nĩ blood clot. Iturire yaikuore kuba le kutwali mathiko farende twarikia ni twacemania na nyina wagito wa inaina ucio akuite na tukiuga iturire yagikuore here mucio ucio wao na ritika nyite ona aria mari gikara-ini kiu asociani ona arata aria mokite ona itura riu tukiuborithia iturire yagikuo kira Ngai ritikage handu hakumba nigege githagathagwo ritikahuti ona mawitu uwe odajwe oiga ni ndakoro ngari-ini in accident no muthenya ucio ndekorire no ituri agikuo Ngai ndarekire itwofanirie uguo twari twacige ngatho ni gitonga na ngurubu yake ni matutharire tuli barabara thiini. Ngai ni mwega na twamwitania tuiguaga tugwĩtĩkĩrĩria hamwe. Mũthamaki nĩtũgũcokeria ngatho na tũgũtĩema. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtwaragĩrĩria gĩkĩ Mwathani kĩaragia o maũndũ mega matwĩgiĩ. Jehova Ngai nĩ ciama nyingĩ tũrahaga tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nikio Mwathani ona gwatarĩria twaumagara twathiĩ mũndũ njĩra ciake mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa tũtindaga kĩgongona gĩkĩ tũkaga nĩgĩ tũthiaga mbere gĩgatwarĩrĩria mahinda mothe. Nĩtũgũgũtĩa tondũ Ngai mwega na nĩ ũiguaga. Kũu twarĩ mathiko nĩtwĩtire tũgĩra malaika tafadhali nyaga tafadhali tia gũthĩnia macini tukira malaika waku atutongorie atwane hamwe na ithuĩ na bendera ya ũhotani athie atutongoretie nayo. Na nĩ Mwathani rĩrĩa malaika wa gĩkuũ okaga na bendera yake Jehova Ngai otwa twakũhoete nĩ watũhotanĩire. Ona ngari ya maitha itũ gĩtonga ĩrĩa ĩngĩahũrwo no Nisani nayo ndwarekire Mwathani tũgĩe na maithori nĩtũgũgũtĩa na tũkwambararie. Tondũ Ngai nĩ ũtũiguaga na rĩmwe nĩwĩkaga maũndũ nĩgetha wĩgocithie ona gwatũ gwatwĩkire nĩ watuonirie to nginya ngari tũrĩke ona magũrũ nĩ yumaga o toguo itũ umire kũgũrũ o to nginya ngari ĩgaragare ona no ũndũ ũngĩ oro wothe ũngĩkĩka ona ti kũhota gũtwarithia ngari mũno gũtũmaga tũthiĩ na tũcoke no Mwathani nĩwe ũtũthiaga mbere thutha mwena ona mwena. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe gocithĩtie no kenda gũtwĩra Mwathani atĩ we nĩwe ũtũhotanagĩra. Nĩtwagĩgũtĩa twacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gũkwĩra Mwathani nĩ wega nĩ ũrũĩte mbara ya ikuũ cingĩronekire Mwathani no gacihotana. Thabarĩ nene irĩma cia Kangoco irĩ cianaganwo ũrĩa ciananinĩra andũ no twacihĩtũkĩte na thibindi nene no Mwathani ndwĩtĩkĩrire kuoneke ũru Mwathani. Ithe tiwe ũregocithia gwata mahinda maya amũkĩra ngumo ciothe na rogoci-inĩ ciaku aciamũkĩre Mwathani nĩtwagũtĩa ona gwata twarũgamia ikuũ iria irathiĩ itumĩte thutha atĩ rĩu kanitha witũ Mwathani tumĩte gĩkuũ kĩu tũrathiĩte kũrĩ ingĩ igĩrĩ nyingĩ ciĩ thutha ũyũ Mwathani nĩtwagũthaithama we ũiguaga tha kũngĩkorwo na njĩra o yothe Baba tũngĩkorwo tũhĩtĩtie tunorehe ikuũ nĩgetha tũgũcokerere Jehova Ngai tũgitĩre ndũgetĩkĩrie itu rĩrĩ rĩone handũ ha gũikara thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ ithuĩ bamĩrĩ ya Sociani rĩtikone ha gũikara kũrĩ guothe ndĩra citũ cirĩ Mwathani tũgitĩre na ũtũhotanĩre tondũ ũrĩ Ngai no ũrĩ Ngai mũigua tha nĩtwokĩrĩra any prepared kana targeted premature death Mwathani in the mighty name of Jesus
twoya Jehova Ngai tuturie muoyo na nigetha tuhote kurehaga mawiko maku ma magegania ithe wa kirikaniro tugitire mwathani turire Jehova Ngai twareteire githagathago itikone handu ha kumba iguru ritu o ringi tugithie barabara Jehova Ngai tuitie thakame yaku etuike niyo egutugitira otogu iratugitire tugitire gwata thutha uyu we Ngai we hinya na we Ngai kihoti mwathani giturwirire bacothe ni ciaku walwaga na ukahotana nduri wahotwo niwe twatigira mbara ici nikio kigongona giki andu aku marehe mwathani ikigongona-ini giki nigetha kimaragiririe mwathani ndaguthaithama witikira gukiamukira hingura ciothe marethie na njira o ciothe mwathani maritoro kana magithie na njira mari mawira-ini kana kuri guothe marikorwo mari kigongona giki mwathani reke gituragiririe o maundu mega niguo twaguthaithama ona gwatithio iria ingĩ twacoka kuruta cirĩ cia mũhothi mwathani cirĩ cia gwaka mwathani ciothe cioka o kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa wothe watambũrũkia guoko Jehova Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ici twaciamũkĩra ciothe mwathani twauga ciaragĩrĩrie andũ aya citwaragĩrĩrie mwathani itwaragĩrĩrie kuma rĩu mwathani nginya tene ciarĩrie ciana citũ kũrĩa guothe cirĩ atumia athuri ona matanoga kanitha ũmũthĩ mwathani ũgĩtũkaba Jehova Ngai twaria gũkabwo nĩwe nĩ ikaba yuthi aitũ kũrĩa marĩ nĩ ikaba church school kũrĩa marĩ wei mwathani ona teens kũrĩa marĩ mwathani ĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtũkabe ithuothe gĩkabe nginya mũtungatĩri witũ mwathani aratwĩtainwo nao kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai ndũkareke mwathani tuone maithori nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia we ũiguaga tha ugĩte twagwĩta nĩ ũgũtũigua ugĩte twahoya gũcokia njĩra-inĩ ciaku nĩ ũgũtũcokia mwathani nĩ twetĩkĩra ma atĩ nĩ watũigua na rĩu mũraika wa Ngai we ũrangagĩra andũ aku wathagwo ũrangĩre andũ a Ngai arĩa endete oerera rĩu na bendera ya ũhotani ya ũrangĩri witũ reke ĩkoragwo ĩrĩ rũgoci o rwa baba ũcio ũrĩ igũrũ mũno nĩ twakĩgũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia tũnyihĩte twĩnĩ wa tũigũ mwathani na nĩgũtũhingĩria o thĩinĩ wa rĩtwa mũguo Jesũ Kristo mũno kĩitũ baba twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũthiĩte wega na wega wa Ngai nĩ ũgũtũigana tondũ thakame yake nĩ ĩratwarĩrĩria aiturwo mũtharaba-inĩ. Ndĩraririkanio church school arĩa marĩ njutĩ ciana nĩ marabatarania ciana kũrĩa gwa ciana Women's Guild arĩa marĩ njutĩ na P.C.E.A arĩa marĩ njutĩ please mwĩtĩkĩre kũjoin arimũ nigetha muteithanie wira wa ciana mahinda maya tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo Biblia na nĩ our sister and our brother na Ngai nĩ egũtũrathima nigetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Thaburi 100 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 8. Nĩngwambĩrĩria gũthoma. Nĩngũina ũhoro wa ũtugi na wa ũciranĩri ũrĩa wa kĩhoto. We Jehova nĩwe ngũgĩkumia na rwĩmbo. Niĩ ngũtũũra na mĩtũũrĩre ya ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngerage njĩra o ĩrĩa nginyanĩru. Nĩrĩ ũgagĩũka kũrĩ niĩ. Gwakwa mũciĩ ndĩrĩikaraga na mĩthiĩre o ĩrĩa ya ngoro nginyanĩru. Ũndũ wa ũng'enyu gũtirĩ ngaiga maitho-inĩ makwa ona ũrĩkũ. Ciĩko cia arĩa mehũkaga nĩ gũthũũra ndĩcithũire.
ndingĩtĩkĩra ikengwatirira ngoro hotomu no muhaka ĩnjeherere ũru-rĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩkorwo njoyaine naguo. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Mwathani arogocwo. Tuthiĩ na mbere na gũthoma kuma verse 5. Ũrĩa ũcambagia mũthiritũ na hitho ũcio no kũnina ndĩmũnina. Mũndũ wa rongathio na ena ngoro ya ngũrũ niĩ ndingĩmũkĩrĩra. Maitho makwa-rĩ maroraga o andũ a bũrũri arĩa ehokeku tuikaranagie nao. Ũrĩa ũgeraga njĩra ĩrĩa nginyanĩru-rĩ nowe ũngĩndungatagĩra. Mũndũ ndĩrathĩ gũtirĩ ũngĩikara gwakwa. Mũndũ waragia ũrongo-inĩ ndangĩhanda harĩa ingĩmuona. Verse 8 na mwisho. Rũcinĩ arĩa imaramari othe me bũrũri ndĩrĩmarokagĩra o kũmamina, nĩgetha arĩa othe eki maũndũ ma waganu ndĩmang'ũrie mathire itũũra-inĩ rĩa Jehova. Ũramũthomera harĩtwo nĩ Macharia wa Gatumia na Ngai aromũrathima. Asanteni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũine rwĩmbo aya nĩ atoria monganĩte praise and worship nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Aya nĩ atoria monganĩte imajemeda limabada oimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na maraina na thiomi njerũ kũina rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira kamũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte kĩũngano-inĩ gĩa atheru othe gĩcũgacũgĩrio kĩa igũrũ nĩngamũkĩrwo nĩ araika nĩngakirikire hosana kũina rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte rũrũ rwa bendera ya igũrũ rũgakũywo na thiomi njerũ rũtikabacio mĩtũrirũ kana rũnogie matũ mandũ kũina rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte mũtitũ-inĩ Baba nĩkuo ndĩ ngarĩ itina ici nĩ njũĩ Ngai nama nĩahonokagia Ngai tondũ rĩu-inĩ rĩake kũina rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte kũina rũrũ no ruo Ngai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa Baba ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩte. Nĩtũragũtĩĩa mũno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũgũcokeria ngatho tondũ wa ũtugi waku mwathani, ona nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba ũrĩa ũtũmaga tũkorwo tũrĩ makĩria atoria ona igũrũ rĩa gĩkuũ mwathani. Tũrenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ haha hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe Jesu Kristo wathiaga ũgeka wega. Ona mahinda maya mwathani kũrĩ na bamĩrĩ ciĩna kĩeha mwathani igũrũ rĩa gũtigwo nĩ andũ arĩa mendanĩte nao mũno mwathani.
twahoya ati horerie ngoro cia andu acio family yo mwathani ona hamwe na kanitha uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turenda kuregana mwathani ngai wa moyo na kuomboleza tandu matari na kirigiriro mwathani ni tondu ni tumenyete thiini waku Kristo Jesu ithwe twena utoria ona iguru ria gikuo ritwa ria kuria barario na ritugirio no ni turathie na mbere otoguo chairman ahoya mwathani kuregana na mifango yothe ya ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kudeclare kiugo giaku mwathani teithwe tutigukua no ni tugutura muoyo nigetha tuganage mawiko maku Jehova ritwa ria kuria barario na ritugirio muthamaki wa thayo mukira ugoci na gitio mwathani tugiikara thi nigetha warie hamwe na ithwe mwathani igura matumaitu ngoro-ini citu mwathani ona matumaya ma mwiri mwathani nigetha tuigue maundu ma magegania kuma kiugo-ini giaku ritwa ria kuria barario ritwa ria kuriture rigocagwo tene na tene tondu twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu. Amen. Bwana asifiwe. Tunapoketi chini. Amen. Mwathani agocwo. Mukiuge amen nigetha turikie na ihenya tondu mwakiraga ukiuga amen tugukirikia thinacara na riu thinacara nitwagirirwo gukorwo twikite maundu mangi. Bwana asifiwe. No kigeukire your neighbor kimwire ni ageithio ni njoroge kimwire tu ni akigeithio ni njoroge. Mwathani agocwo. Na ndi muhonoku Jesu Kristo ni amenyereire na akaginya muthenya wa umuthi ni na kirigiriro na mwihoko thiini wake ni tondu ndiramenya aria mena mwihoko umite kuri mwathani Jesu Kristo acio gutire hinde mari hotwo. Bwana asifiwe sana. Na ndirakena ni tondu wa muthenya uyu ona gukorwo ndi social ringi gwiraga andu agithomo gia githungu njukaga gukuma ngona we mabiko ma Ngai ndaririkana uria Ngai athiete na mbere akimurutaga kunene na kuria guothe murathie Ngai no gutwarana hamwe na inywe. Amen. Ona project icio ciothe cie mbere yanyu maundu mothe ni marahoteka ni tondu wa ritwa riria twihokete na andu aria metaga ritwa riu gutire hinde maconokaga. Bwana asifiwe sana. Uguo na shukuru no igwakwo nguririkanaga na hindi ciothe ni ndirikanaga na ni nyenda kuuga tondu ni nyendete muno kwiririkania maundu maria makaga witikio wakwa muno maundu maria Ngai aneka. Rĩrĩa ndokĩte kũhunjia rĩa mbere social kwarĩ tene mũno na ndirikanaga nĩrĩ no kanitha warĩ wa mabati kanitha kanini kahanaga nginya ta ke mahuti-inĩ na rĩu maya nĩmo mawĩko marĩa Ngai ekĩte atĩa ekĩte na kwoguo na cukuru ĩyo onayo tũrauga nĩ kuoneka no ĩkonekana rĩu no yoneke tarĩ kĩoneki no ĩrĩoneka ĩ alive. Amen. Na ĩwe kĩonekana ona ĩrĩa ũraka gwaku nayo no ĩgwĩka atĩa no ikuonekana thiini wa ritwa ria Jesu tondu nie ndietikitie ati no ndutire Ngai wira na akiarege kuruta wakwa ndathie wake na akiathiaga ki athiaga wakwa tondu nake ndarianagira ng'uru ni Ngai mwihokeku. Ndina ngeithi cia kuma kuri andu a mukuruwe-ini ndirari handu haretagwo Gikodi ira handu ndirari na ministry kidogo tukioya na andu marari hau maretite mahoya kwao na maranjira ndoka ndimugeithie muno ni mwageithika. Mwathani agocwo muno. Ndenda tuthie na njira nguhi muno ndirenda kwaria na njira nguhi muno no ni nguiguaga ngienda kumiriria andu aingi muno muthenya wa umuthi na nguririkanie we ungikorwo wina guoya ni tondu wa matuku maria turaikara na ti matuku mena matuku meraithi na ti matuku mahuthu no kirikaniro kia Ngai kana kiugo giake kiuga thiini wa Thaburi 34 na ni ngwenda wandike nigetha uthii uthome na no ukorwo na ni uri wathoma Thaburi 34 muhari wa 7 ti muraika wa Ngai aikaraga athiururukiirie andu ari othe mamwitigirite. Bwana asifiwe sana. Muraika wa Ngai aikaraga arigiceirie ndauga Thaburi Psalms 34 verse 7 na ni wega muno ona riri urahoya ukahoya na maandiko maya. Bwana asifiwe. Ona ukiingira ngari ukadeclare maandiko maya. Bwana asifiwe sana. Chairman riria wagweta horo wa ngari yanyu kuma maguru ndaririkana muthenya ndaumaga Makongeni twe ngari-inĩ twakinya haria Mathare Hospital o uguo gwekĩkire kũrĩ inyuĩ ngari itu ya Suzuki Vitara ikiuma kũgũrũ tũgĩkua na mbere itu oro kũu na mwathani agĩcoka akĩrũgamia ngari ĩyo. Ti kuuga atĩ matharaita ma ngoma matikoragwo kuo makoragwo kuo no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ mũraika wa Ngai nake aikaraga arigicĩirie andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Na maandiko mangĩ me thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 1 muhari wa 14 no nyende ona hau uthome gĩthũngũ kiugaga na hau nĩ ngwenda gũthoma mũno tondu niĩ okorwo he handũ nyendete kũhoya naho nĩ hau
Nĩ wega mũno gwĩtagia araika magathiĩ mbere yaku. Bwana asifiwe sana. Ona magagĩclear barabara. Ahibirania ĩkoragwo kũ? Kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ mũndũ wanjĩra atĩ ĩkoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Na nĩ ma ndahĩtĩtie. Ahibirania 11 mũhari wa 14 ugaga na ũngĩthoma kuma hau mũhari wa 13 augĩte, but which of the angels has he ever said, sit at my right hand till I make your enemies your footstools? No mũhari wa 14 ũkauga atĩrĩrĩ, now the angels, are they not all ministering spirits sent forth to minister for those who will inherit salvation? Araika makoragwo me ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Araika wena power ya kumeta nigetha makugitire. You should understand that. Wena tondu na andu aria thingu niyo magatuira nginya araika cira. Tondu kuri araika maremeire Ngai mageikio na guku niyo makoragwo magitwo ma demons. Ma demons, they are fallen angels. Acio magacirithio ni andu aria thingu. Na riu angikoro araika matiaheirwo chance ya gwika kuruta wira uria Jesu Kristo arutire wa kuhonokania ri, maretwo ati acio ni atungatiri. They are ministering spirits sent forth to minister. Magutungatire we barabara-ine, we gwaku, we nduka-ine, kuria guothe uri, magutungatire na makurore. Bwana asifiwe sana. Na tutirauga andu aria makuite ati matiraroragwo ni araika. Chairman auga kiugo kia bata muno ati Ngai ni aramahonirie na aramahonia ki? Na aramahonia pio. No he handu ahoya ati tutikae guthondeka kamwanya ga gutuma ngoma atu attack. Tondu matuko maria turatura ni matuko mogwati na ni matuko kanyamu ndiramenya kuria ndikaigire no ni ngugikona. Mwathani agocwo muno. Matuko turaikara matuko make mogwati na ona shaitani ni amenyete matuko make ni manini. No tutuike very busy ni tondu wa maundu maria mothe turona. Tondu ona Jesu agicoka kiugo kia Ngai kiugite maundu magakorwo magikika kama kawaida. Andu ni makahikanagia, ni gugakorwo campaign, andu ni magakorwo nginya ona magithie kanitha toguo tukire. No muru wa mundu nake atia aguoranirio na ni agacoka. Nake shaitani ni aramenya matuko maya ni manini, na koguo nake araruta wira nginya akaruta overtime nigetha onake accomplish agenda yake. Ndigwiciria ngoma no akiende kuhia mena andu anini, ngwiciria nda makahia mari andu aingi. No ithuĩ tutire amwe na ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo ndathiriria araikona muthenya wa umuthi marore micii itu, marore biashara citu, marore kuria tumire, marore ciana citu, marore migunda itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uga amen. Ni tondu no ngokire gwaku tha ici ithe nduri guku. No nake ngoma ni aria araika ake magikoragwo makiurura onake tondu nake akiri umururi umwe. Ndienda kwaria na njira nguhe muno toria ndauga iguru ria maandiko mau twathomerwo thiini wa ibuku ria Thaburi 111 na mundu uyu ugwitwo Daudi. Na message ino noyo tuguciaga thiini wa githomo gia Gikuyu gia Githungu kana githomo kia rucine, akiaria uhoro wa wihokeku wa Ngai na akiaria uhoro wa kugia na uigiririku thiini wa muturire wa witikio waku. Bwana asifiwe sana. Kugia na uigiririku kana na Githungu kugia na integrity thiini wa witikio waku, tondu to gwitikia tu. Bwana asifiwe. To gwitikia no ni turenda twitikie na twitikie na njira iria itikirikite. Na riria twathomerwo maandiko mau maandikirwo ni mundu wetagwo Daudi, Thaburi imwe ya Daudi akaria uhoro wa uigiririku. Na maundu mamwe maria tuwi ma Daudi ni ati Ngai ni arutire wira riria Daudi athuragwo atuike muthamaki, akiuga ni nyonete mundu thiini wa nyumba ya Jesse, mundu ngoro yake imathagia. Bwana asifiwe sana. I have seen a man in the house of Jesse, a man after my own heart. Mundu wethaga ngoro ya Ngai, mundu wendaga kumenya ni atia Ngai endaga. Na herwe boro inagwo atiriri, menyaga uria Ngai endaga, wikage o uguo o muthenya. Menyaga uria Ngai endaga makiria ya maundu maria mothe urenda kumenya muthenya wa umuthi. Ona atana menya running mate no, wambe umenye uria Ngai ekaga atia.
endaga nigetha wikage uguo muthenya ni tondu wamenya the perfect will of God, you will enter into an area of stability in your faith. Dio kana no repeat uguo dauga, that when you know the perfect will of God in your life, you enter into a realm of stability. Bwana asifiwe. Ndutwikaga wa kuinainio ni tondu ngoro yaku irakinyira kumenya ni atia Ngai arenda in every situation. Na undu umwe Ngai endaga thiini wa ngoro cia andu aria mamwitikitie ni magie na kindu gitagwo uigerereku. Na uigerereku ni gikuyu kirito ithe tiguo. Uigerereku ti gikuyu kihuthu. Integrity ni kuga atia, kana uigerereku ni kuga atia? Uigerereku ni kuga ati nie ndire kindu ndihithiire. Mwathani agocwo. Ndigwetereire nguthekie tha ici no thutha wa githomo ni ndiraria ndeto ciaku. Na he handu hagwetwo ati Ngai ni amenete andu aria maragia ndeto ciene o maandiko-ini mau. Na twithe thiko ici ndirakwira thiko icio no ngithie social media ngwiciria muhahe niguo koragwo muingi uga muhahe andu makiaria ndeto okuona andu makiaria ndeto cia gibaki ona matimoi ona matire macamania nake na ni akuire na nio marakuya uhoro wake kumuki. Ndiwe kana cemani uhoro waku ni uri wario ukaigua ta mwiri waku ugukomboretwo wakorwo handu wi utauma ndunamenya ni andu aria matariki ukaigua ta mwiri waku urakomboretwo urathie Nyeri kana urathie Murang'a no we wi guku socia iguku by the way ha turi hetagwo ati andu socia ni ritwa ria kanitha o hetagwo sociani wewe guku no mwiri waku uma muiga kana warubaga na niguonete mundu wa warubaga guku umuthi ndiwe kana ari guku ithe dia mulire ndi wa warubaga kuria kwari funda nyingi riu ni nduthi tondu ni kwagire githinjiro girigiri tugithinja funda tukiria pio. Bwana asifiwe sana, sema amen. My sister arakena adorete na ni njui no arire kanyamu tondu yathinjirwo kuria ithe ndia kirandaga mwena uyu. Bwana asifiwe sana. Koguo tiga gwitira mundu na ni uri wari afu repakata turari uhoro wa kugia na kindu gitagwo atia ndauga uguo nigetha andu aria megutwikite serious muno matige gutwika serious, andu aria mauma na kieha ngoro matige kieha ngoro. Reke ngwire waigua mundu ungi ni akua ona we umenye muthenya ni uro andu agathoreki matuinagire rwimbo magatwira ati gukua no muhaka tugeka atia. Riu tiga utinda ukimaka muno hoera andu acio matigwo nawe wiharirie. Bwana asifiwe. No uigerereku no ukuhonokia maundu maingi muno. Bwana asifiwe. Na ndiraria uhoro wa Daudi uyu uria Ngai ariria akiuga point yakwa ya mbere yuga that yuma ati Ngai akiona mundu wari na ngoro ya mwethaga, mundu wari na ngoro na integrity is a matter of the heart. Integrity ti uigerereku ti maundu maria nyonaga na maitho, ti tenge na thuti iria nyonaga, ti metheko iria nyonaga no thiini ne nduma iyurite. Integrity is an inner thing. Uigerereku ni undu urikeire na kou thiini undu urarutirwo wira ni Ngai o muthenya akigaruraga meciria maku na ngoro yaku nigetha hanane na Kristo. Bwana asifiwe sana. Thiri atwena yo ndirenda kuigua muno horo wa Kristo no horo wa kuhanana nake. Thiri ndo kuhanana na thi na maundu mathi methanago na maundu mathi. Meciria mathi makinyagira o maundu make mathi. No meciria maria mathiete na mbere makirutagirwo wira ni kiugo kia Ngai ni mendaga kumenya uria Ngai endaga nigetha wa mbere mekage uguo meciragia uguo. Afilipi 4:8 yugite atiriri maundu maria mathaka maundu maria matheru wiciragie. Whatsoever things are of good report, whatsoever things are clean, whatsoever things are pure, think about those things. Ndenda gutwika mundu wa kuigererekera ngoro yakwa no muhaka yabe rutirwo wira ni kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo muno. Ngai nionete thiini wa Daudi ati uyu ni mundu ngoro yake hehenjekaga
riria ehia ndajagia gutetera mehia make oigerereku ti kuga ate ndwihagia na nduri wehia oigerereku ni kuga ngoro yaku ni nyihaga mbere ya Ngai ikamenya Ngai uyu ni mwaki ucinanaga ngoro iyo ikorera mehia. Mwathani agocwo. A heart of integrity is a heart that flees from sin. Iyo niyo ngoro iria Juthufu ari nayo. Mwathani agocwo. Tondu Juthufu riria onire mbembe iyo uga mbembe ya Potifa niwe tiragwenjire riu tukierewaga akiona mbembe ya Potifa yetagwo Potife ondu miyui ndaikaraga Sociani tiga gwiciria muno aikaraga Misi akiona mbembe iyo yari guthakara mwaki kutesa etiguo kurakirwo thiku ici mbembe mwaki mbembe ikimwira nimekukufia. Wani ule wakufia mundu andu akwa yana muri mwakufia mundu ina mutumia uyu uri arandora na wahikire atia tokorwo andu akufia ira mundu utiga ukiroho excess andu amwe marega gutwarika kahua tondu nginya maikaraga iguru moka guku wira no riu mundu arakufiera mundu uri utari wa na thii yurite andu marakufiera andu matari yao. Juthufu riria akufieirwo atigire jacket ke. Integrity will make you leave your coat behind because you have decided to pursue God and God alone. Na riria wana daruta ma igoti riu ni kurikia ndirari ngianjia bebeyo yari mwaki weuga we ati ni withambite ti umejipodoa nini niona madamu uria ucio we thutha wocio ndirauga no ria enyuite kuji ni uyu ti uyu ucio we thutha wa kujipodoa no mundu gwitwo Joseph ni undu wa integrity of the heart ni tondu ngoro yako. What do I want to tell you so that you may write? Integrity is born out of a heart that fears God, not men. Integrity is born out of a heart that fears God and not men. Tondu ndirenda gukwira Joseph ari na chance ya kuguithia bebe ino na gutire mundu ungiamenyire kana tiguo muthe eni na akanyagi sema akanyagie na tukanyagie hiyo story no ni tondu wa integrity of the heart agitiga jacket akimwira we na kukufia kwaku na miaki yaku na passion yaku negothiere na integrity is very expensive ya tumire au makou arorire jera because integrity you pay a price for it. You have to make a decision. Gwiraga andu agithomo gia Gikuyu ati integrity ni constitution iri kugaidaga morally on how you behave. Integrity ni aratumire muthigari andugamia Nairobi muthenya ungi tondu hindi yo mask citiaritwo no wikire optionally akinjuria mask yaku iko muthe riu aranjita muthe ndathia kuhunjia Nyeri muthenya ucio na riu ndakorigwo ndauma haria no haria hetagwo Highland Platinums asa inyu munyua asa iha Highlands Mall ti ungimenya uhoro wa Highlands Platinum ndu ungimenya riu ndakira baro guo ndi mwana uria wa etagwo atia andu aingi marugamaga muhahe mutheri ema etagwo atia hau mundu ureciria ndimui njui andu aingi muno akanitha eno muthigari akinyita uka my brother ndukange tungirikirie githomo tene oko wi haha kinyita igoti ona kablazer kangi ndokite kuhunjia nako guku ngatari gwikira tai etitagaka ndituingi haya riu ri akinyita igoti akinjira mzee leo utalala nda na nie ndio ndirathie kuhunjia camp ya youth kuria Tabaya mukuruwe-ini aya na nikio ureka guku enewe ajera kwao ni kuo kou ngikimwira muthigari nie ni hitetie na ni ndahera na riu nginya mask ni ndekira na to ndekira mask riu uria wina option iria winayo ni kundekera tu to nio wa mbere ndi muhunjia kinjira sasa pastor nitakusamehe aje na ulikuwa umekosana nimekushika
ngikimwira kirikaniro kiugite mundu wa herari ni arekagirwo muthigari no ngakio kirikaniro akinjira urathie Central Police Station ngimwira sawa sawa kuo na nikuo hunjagia mbere yathie kuria nguthiaga now decide whether I'm going to Nyeri or Central Police Station. Kijira mzee ongea vizuri aje. Si umesikia vile nimesema? Nimekuambia udecide wewe. Sasa wewe ndiye mwenye kirauni. Decide whether I'm preaching in Nyeri or Central Police Station. Make a decision. Ndaiguire arekia kigoti kahora anyihete. Kijira pastor, naomba tu uniombee. Ngimuria mimi siombeagi watu sijui majina yao. Niambie jina yako. Ofisa sasa nakuita afande. AK47 yake akimeshokia na thutha agishekeha agishoka he thigari icio ingi ngimwera muthe ngwenda akoera mundu njuiritwa riake kijira pastor enda salama na uhubiri Nyeri na uniombee. Bwana asifiwe sana. Ndugeikare thi riu mundu wa ati nguhoere ona riu. Bwana asifiwe sana. Integrity igiagire integrity tiate diale na bia. But I chose integrity. I chose to be the light. Tondu de mwirira de muhujia, ni wewe muhujio shokyo murutira igana. What gospel have you preached? Na tiria bere. He mutumia wauga corruption ona tini edauga. Wagathiriria kindu kiretwo ki. Na wera muthigari ucio ndakana honoke tondu hatiri utiganu wake nake. Wa mwira hatiri utiganu wa nduma nothe. Otheri. Riri oracambania na we muhonoku urauga gutiri utiganu wotheri na ki. Mambo ya mboso mwachie mboso. Ona mwanake ucio araugire ati maisha ni yangu, shughulika na ya. Yako ni gani mami? Maisha ni yangu, shughulika na nini? Maundu maku na nduitheretie ri, maundu mene ri ni maki. Mwathani agocwo muno. Ngai akiona mundu ari na ngoro ya uigerereku. Daudi, utiganu wa Daudi na Saulu wari ta nduma, wari ta muthenya no tuko. Saulu wari mwehia muno. On Asha, Saulu ona ndari mwehia muno. Daudi ona ari mwehia gukira Saulu. But the difference was in their hearts. Na Ngai ni aroraga ngoro muno. If God will find integrity, your heart has to be transformed. Kiugo kia Ngai kiuga in Romans 12, how mwari wa mbere guikuruka wa keri oikururukite oguo akauga ati do not be conformed to the pattern of the world, but be transformed in the renewing of your mind. It is until your mind is renewed that your heart will be changed. Ai adeko oguo kahujia district oguo dauga. Meshiria maku matari maragaruruka, ngoro yaku ndirika atia? Ndigaruruka. Unaona chairman? Hema andiko maya ma Isaiah 54 verse 17. Mauga ati gutire muti wa bara. Wa bara ritio igoro gitu guthera mawira-ini ma. Wacoka kauga na gutire kiugo gikaugwo. And every word, every tongue that rises against you in judgment, you will condemn. Some of us, amwe aito, magireirwo gu condemn, ciugo iria maugaga against their own lives. Actually, most of us are the weapons. Leave alone the weapons that the devil is fashioning. Most of us are the weapons. Gukerwo kiundu iguru ya muturira waku na we ukahura signature. Ukauga ngania ni araugire oguo neguo kuri. Andu aingi aria matari mamenya njira ya uigererekeru maturaga maikaraga miturire yao na opinions cia andu angi. Na rikiotaga akinyira haria Ngai endaga okinyire. Daudi uyu nani we the perfect example of integrity. Ugithoma thiini wa Atumwa 13 muhari wa ashigana. Mutire muhari wetagwo wa Acts. Ntia daika ithano ndikie. Acts 13. Na wakinya hau atumwo. Mundu uyu akire ndarekira muhari ucio Bible haria tondu wandike mwirite ni uriku. Acts 13
and verses 36. Acts 13 and verses 36. Riu ndona ni agwikira. Ni aurehe haria. Kirikaniro kiuga, now when David had served God purpose in his generation, he fell asleep. He was buried with his ancestors and his body decayed. Mundu uyu wari wa uigiririkiru aikarire agiserve purpose ya Ngai thiini wa ruciaro rwake na arikia kaiweheria mundu. Tigana na mbica yakwa, jokia maandiko. Mbica yakwa ndingiguteithia muno ta maandiko maya. Now when David had served God's purpose, it is the integrity of your heart that will enable you to serve God's purpose in your generation. Nigetha muthenya uria ugakoma ugakorwo rikitie uria Ngai endaga na muturire waku. Mwathani agocwo muno. Ndienda kuga atia rucine ngwiraga andu githomo kia rucine ati ona mundu uyu turaria horo wa thimu ino yake ya kanitha witu wa sociani na parish ino wetagwo Gideon. He was a mighty man of valor. Neguo ari mundu mushujaa, uga mushujaa. Ona ithe mutikire ha shujaa mol. Inyuo muri mashujaa na muikaraga thutha wa shujaa mol. Tulio hamwe no tuthiete. Now this man called Gideon, riria etirwo ni Ngai ekiguoya, riria ari so confused about his life, riria Ngai ajirie kumwita na kiugo giake gikigarura muturira wake gikimutua uria we endaga, nake nio ire ikinya kiugo kia Ngai kiagarura ngoro yake. Athire akianjia kumomora magongona maria mothe ona mamo Ngai Gikuyu ni kire King James nduri uranyita bado akimomora magongona mothe ma ngai cia mihiana tondu ngoro yake ndingietikirire guserve Ngai. Kwina magongona mangi mararia iguru ria kuria Ngai amwitite. Ni kana ni uranyita. Turaikara thiko cio gwati muno, thiko kwina andu marenda ku serve magongona maigana, na especially kabira ino itu. Kigongona kia Jesu Kristo getingetukanio na kigongona kingi. Decide which altar you serve. Tuoka kigongona ine giki nginya twarehe mihothi itu nigetha kigongona giki kiaria iguru ria miturire itu, na gutire kigongona kingi kiagirirwo gukorwo gikiaria ati ngomia ngandui icio ndeto ni muracigua. Riu no igua ria mwaria na miheu mutio story iyo watu wanakanyagi. Gutingikorwo na igongona igiri thiini wa muturire wa mundu uretha gukorwo ena uigiririku. Igongona cia nduire itingikorwo ikiaria iguru ria muturire waku na kigongona kia Jesu Kristo kiarie. Na nikio mundu uyu watuikire a mighty man of God athire akimomora nginya ithe nginya andu acio maria gatauni kaumoria niki giatuma Gideon amomore igongona icio. Ithe akira andu acio okoro igongona icio cia momorwo Ngai wacio ni ari hinya ni ekwiyaririria. Ndirenda gutungatira Ngai uria unjaragiriria. Nikio ndirenda ngoro yakwe korwo na igoro uigiririkiru, ngoro yakwe korwo genuine, ngoro yakwe korwo na purpose imwe. I want to pursue God and God alone. I don't want a mix up of religion. Etagwo syncretism. Riria urajia gutungatira magongona meri tofau watukania na giki kingi no kirikuraga. I will not lie to you. Tukania hanini Ngai no kweherekaga atia tondu uga ati ndanginyuira gikombe kimwe atiga kunyuira ugagitigwo ni giki kingi kiaria iguru ria muturire waku. Choose this day who you will serve. Integrity demands that you streamline the altar on where you worship. And the altar is your heart. The first altar is your heart. Kigongona kia mbere ni ngoro yakwa. My heart must be totally sold out to God. Mwathani agocwo mwena uyu ni gukira kana ni kunyita kana ni kura ni kunyitai ni murandika kindu. Streamline the altar of your ngoro yaku.
na muini ũngĩ wa rwĩmbo augire atĩ ngoro ya mũndũ nĩ mũhena. Jeremia akauga atĩ ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagi. Ngoro ĩ maheni mũno, na no mũhaka ngoro ĩyo yagĩa na kũigĩrĩrĩka maheni mothe mehere. Ũrona mũhonokia ũrahenania agĩsmairaga akiuga kwĩ maheni ma gũkũhonokia. Ati hiyo kauongo kidogo ni ya kunitoa kwa ngori. Henania fio. No igongona ingĩ ũrahingũrĩra ngoro gũka kũ-attack your what? Your life. Tondũ shaitani ethaga ũkamweke one ka loophole. The Bible says that the devil is the accuser of the brethren. Arenda gwetha accusation ĩrĩa kũhũthĩra nĩgetha access your life. Shut every door. Be a man and a woman of integrity. Kwe kĩndũ gĩtagwo soulish conversation. Andũ matũraga na soulish conversation. Mĩario ĩtarĩ ya kũmaka, mĩario ĩtarĩ ya kũmahonia, mĩario ya tũhũ, na nĩ kananĩtio nĩ kĩrĩkanĩro. Nginya Paulo akĩra Timotheo, ndundu-inĩ cia andũ arĩa maragia, ndeto itarĩ njĩra, eherera. Ũigĩrĩrĩku ũrakwĩra atĩrĩrĩ, waigua andũ mararia nonsense, ũgakira. Waigua andũ mararia maũndũ matarĩ ma gwaka wĩtĩkio, ũkeherera. Bwana asifiwe sana. Integrity calls you to dare to be different. In a generation that compromises on everything, integrity demands that you stand up to be counted. Integrity demands that you stand up to be counted. Ajerire andũ agĩthomo kĩa rũcinĩ. Jesu rĩrĩa atigire atũma arutwo, amerire mathiĩ matue andũ a thĩ yothe, mamahunjĩrie na mamatue arutwo ake, ti arũmĩrĩri. Elder Jane, there is a difference between a follower and a disciple. A disciple seeks integrity. A follower is just a camp. A follower will come to church wherever they want because they have no discipline. Hiyo ni kali. Kanitha ĩkĩhũthĩra mbia mũthee kwandĩka nginya gĩbaũ na haha. Service yajagia tenitha. Na tũkaga twĩkĩrĩte moko mĩhuko. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo ning'orici na kanitha ũyũ twaugire tũtikoima. No wĩ mũremi. Na hĩndĩ ĩyo kuma andũ mauma gũkũ mahoya thaa ĩmwe. We no ũrũmagĩrĩra. Integrity calls for discipline in your Christian walk with God. Integrity nĩ kuga wĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, handũ harĩa hagĩrĩire. Njokere ũguo. Integrity, Mr. Smart Man. Integrity is doing the right thing at the right time, at the right place, with the right people. Hey, uliza your brother, ukira thaa cigana? Ulia your sister. Hey, this is your andũ moranagia chairman. Tondũ tũkoragwo na excuses for everything. We give excuses for everything. Excuses will always be there, not opportunities. Ngai ekwendaga gũ visit, no nduma available, tondũ uma na excuse. Integrity removes every excuse in your life. You serve God with diligence. Ũgatungatĩra Ngai wĩrutĩire na ngoro yaku yothe, tondũ ngoro yaku nĩ ũmwendete nayo na meciria maku na hinya waku wothe. That is integrity. Integrity nĩ kwenda Ngai na gwĩciria gwaku guothe. Meciria makagarũrwo nĩ kiugo. Wĩciragia kũringana na ũrĩa Ngai endaga wĩcirie. Guoka meciria mararegana na kiugo kĩa Ngai, ũkaregana na meciria mau, tondũ nĩ ũrasik gũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Integrity is when we have nothing to hide. Na mũtũrĩre witũ is an open book. Mũtũrĩre witũ gũtirĩ kĩndũ tũrahitha. No twĩ thikũ-inĩ cia kwĩhitha nĩ? Nĩ ona gĩciaca-inĩ tũtirona. Nĩ kwĩhithanĩra gũtheri. Amwe makehithĩrwo piũ magatuĩka independent candidate. Wora ũcio nĩ wĩiguĩte? Kana we nĩ hĩndĩ ũkire? Ũkehithĩrwo. Ithandũkũ-inĩ ũgakora kura citararĩ ho. Nĩ kwĩhithĩ. Nĩ andũ matarĩ inthe. Kaĩ handũ ndaranga, kaĩ ũrarĩ candidate handũ mama.
Mwathani agocwo muno. Because we lack integrity, all these things happen. May God help us. May God help me and you. Tuane ta Daudi. Daudi orio ginya ne Ngai ehia. Oragio Ngai ne Ngai ndirada kuhe maundu matatu. Othuri omwe tondu yo boko no ukuona. Daudi akauga nie ngwenda kugwa moko-ini maku tondu moko-ini maku ni maritha. Ni ara accept responsibility ya mehia make. Mwathani agocwo muno. Tutige gutetera maundu maria Ngai athuire. He handu tuthomeirwo thiini wa maandiko macio thiini wa ibuku riri ya na niho ngwenda kurikia naho piu riu kurikia ria keri kamuira ria gatatu ria muico. Muhari wake muhari wa inya wa ithathatu muhari wa ithathatu wa Psalms orauga atiriri, my eyes shall be on the faithful of the land, that they may dwell with me. Andu aria ehokeku. You cannot have integrity and lack faithfulness. Je mwathani akauga atiriri ati andu aria ehokeku ri maitho makwa marikoragwo mari iguru riao nigetha meke atia. He who walks in a perfect way, he who walks in integrity will serve me. You kana wanyita mundu ucio rathie na njira cia uigereru ri niwe uri ndungatage niwe uri ndungatagira. Na kiuria kioria mwathani aroria muthenya wa umuthi thiini wa sociani ri njira ciakwa ni cigererekeire nigetha utungata wakwa ukora wi wa gwitikirika mbere ya Ngai tondu togutungata gwiki. We can be very busy thinking we are serving God, but when we lack integrity, there is no productivity in our ministry. Nikajokere sentence here. Ati tutali na integrity, there is no productivity in our ministry. Why? Because what we have is what we give. Kiria tuigete ngoro. When you want mundu arutete mbeca bengi mundu utaigete bengi. Ati no uthie kuhoera hau ATM. Mwathani Jesu. Ndoka mbere yaku mbere ya ATM ino. Ngai ikakiama. Ngiri 10 haha. Ngihura pin yakwa na ni birthday. Hau me ngiri 10 aje. Ono ngithioma. Uine nyimbo ithathatu. Uge ngoma anaona moto anatoroka. Okoro ndwaigite ngiri 10 ndongeruta ngiri 10 kana tiguo muthena niguo wi smart. No tariu igoti riri ni ongerekerire utari nario. Ndungikerire igoti atire curie boutique. Ati Ngai ni ndiretikia ni undu wa igoti riu ri boutique. How? That is why I'm saying we give what we have. If our ministry has no integrity, it has no productivity. Agwo nikyo ndirakuria atiriri na riu nindarikia gia fiu. Ni andu aigana marumireire we as disciples kuma riria wahonokire. Magiuga miturire yawe garurukite ni undu waku we. Ni tondu muturire waku ni tawa mwakie kirima iguru. Urakanira andu aingi. Ni muturire waku ni utheri uratherera ndiki andu aingi. Why have so many people lost confidence even in the faith? It is simply because many a times the integrity we talk about, they don't see it. Tondu ni ithuĩ tugaga ati kĩrĩkanĩro kiugĩte ati wĩiguithanie na mũkũnyi. Nĩ ũraigua handũ hau harĩa andũ metatagĩra makĩhaka thigari ati wĩiguithanie na mũkũnyi ti athana gũtwara kwĩnja na magagũthomera. Na Ngai ndangiuga ati tutige mahaki acoke atusupport kuhakana. Hatire handu Jesu aragia uhoro wa bribery maandĩko-inĩ mau. Aragia uhoro wa reconciliation, and you don't have to bribe to reconcile with anyone. Muthigari ucio ndamutigire hau ambassador ena uira ati muhunjia ni muhono na ndari ready guthie kuhunjia Central, my friend, tondu tiri ambere gukinyitwo ni undu wa kihunjio. No ritingia korirwo riri amuico. Ti uhoro wakwa ndirenda kwaria muno, no ndirenda kuria atiriri ngoro yaku muthenya wa umuthiri niri na uigirirekeru. And I close with this one statement.
Integrity is not your reputation. Integrity is the character you carry. Reputation is what people say you are. Character is who you are. My smart guy there. Integrity is the character. It is the person you are when we are not seeing you and when we are seeing you. Integrity na wako ayari. Eko ina haha. Ikaraga jothe iria thumbi. Acoke akihitho guo agethie chini. Mama kiwinya kwa elimba embae. Haya. Eke tumano. Ore waigua rwembo ruu. We ona ndurui. We ona no ngokirui. Omothi ndaiga reke tumano. Uraigua muhonoki uragathiriria maundu maria areka na nyimbo cia dashi. Yet there is no character in that. Integrity demands you love unconditionally. Tondu wewe ndirwo hatari condition. Urenda athu ciaku my brother. Makumenete fiu. Ureciria ne andu aigana makumenete we. Ona we na thuti oguo. Ndedo moyo na amwe. Eni. Nake nguria ona ureciria ati andu aria makumenaga elder juu ati ni andu mekora yumono. Kai Jesu abithirio nia. No andu a githomo. Makiuga tukute tenderesa ye ando matare integrity nio magokisa goguo sarora na goguo oguo magashoka omenye makauga crucify him because they have no integrity nyuma akwe kumuna magudo no Jesu Kristo akirio hamwe na inywe mwadhani agosho muno. Lack of integrity has costed relationships. Elder Joseph. Because when we lack integrity, we are not real. We are not authentic. We are not ourselves. We are just photocopies. Photocopies made by the devil. If I dare say that. And that sounds very strong. But that is the truth. Deto ciana igukonie ki. Mucie wene ri waoria ki. Kwaga kwa integrity ni kuo gutuma mundu aigiria maguru make mucie kwene. No integrity ama ekwiraga goko tigwa bebe no na ya thakaro ni ene ira yu na iboguo murore na ndugae korwo uikarite hamukuye na ex waku ndugae ikara ku na ex riu no ukiurire ningi bebe no ni yao ni ene nie makagio muno ni kirikaniro handu kiugaga ati ndukanerirerie nginya ndigirie ene tiga bebe digirie gina duthi ona Toyota ene tigana nayo. And most people who are sick in the society today marwaretio ne wairu wairu oria Ngai aragete ndukana shumeke igano ni kiria we nakio Ngai enda gukuhe Prado ri Ngai ni oyo kuria Prado ithondekagirwo Prado ya elda ne gojiri kana getheji ocio tigana na by the way ni uri Prado. Bwana asifiwe sana. Auga ni ari nayo tondu giko inyanya muhari wa igire yugite utari ni muige either mundu kana ngari we ona no ngokio ibuku riu utari niki kwoguo tiga kuiguira andu ange uiru eterera mwatha gia na uigirire ku ngoro-ini yaku nigetha nginya mahoya maku makorwo me sincere. Mundu utari integrity ona mahoya make matire sincerity tondu mahoya mamwe matongoretio ni greed na greed ndeiganagira ukoroku ni uri wana mundu mukoroku muthe akoragwo na ngima iyurite kanua na nyitite ngi na nyeni haha na he ngi thani ni uri wana mundu to ucio kwanyukana wamuonire ku reke tuurie my brother uri agenagia muno he sings very well na tuhurire andu aya makofi matutongoririe wega muno kamahurira makofi. When we have a heart of integrity when we have a heart of integrity ukoroku ndonge tuthumbura ithui tondu ni njiganeire ndina uire ngioe Ngai no eguka
Utaru nio ngejiguira oiru neke my sister na niyo wamenya ringi omundu. Miaka ino yothe ngoretwo kuo nie ndikoi ni Ngai uguteitha. Uguteithagia ni uranjiguira oiru. We utakire we wetagwo Jehova Jire. We uteithitie andu aigana nigetha witie. Riera riri turayia he mundu urari supply tiga Ngai. Let us train our hearts to be right with God, because God is the supplier of everything that we need. Ndiranidi kuiguira mundu ungi wiru tondu Ngai ekuo, my brother. High five. Ngai ekuo ni agututeithia in the name of Jesus. Tabakamana we guguteithia. Ndio githunguro hau ati ni Toyota ene. Field na Ngai aragwiciria oro wa Mercedes na Ford Ranger. Awe ogiagwo ni paso hau. Paso iganadi. Kirai toe. Akuga dangai tondoa dashaku adakame yanjeso okori wito. Hallelujah, twakugada. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya turadhimere. Tuhoya turekere muno Mwathani twita ndungata ciaku ni tondu wa mahinda maria wethaga uigirirekiru thiini wa ngoro citu ukawaga Mwathani. Mahinda maria ukoraga itumi theri Mwathani riria twagite guthie na njira iria ciagiriire Mwathani, riria tunua twitu turaria ndeto itagiriire Mwathani, riria meciria maitu Mwathani mareciria maundu matangi kugocithia, twahoya uturekere muno Mwathani muthenya wa umuthi na ututherie na thakame yaku Jesu Kristo, nigetha ngoro-ini citu Mwathani kugie kuigiririkira kwagiriru Mwathani, that when you look at our heart you can say like you said about David, that you have found a man after your own heart Mwathani. Haini wa itura riri ria Sosia ni Mwathani, ona ngoro iragwetha muthenya wa umuthi, ona ngoro irakwenda muthenya wa umuthi, ona ngoro Mwathani iragutwiria, ngoro iragwetha utuku na umuthenya Mwathani, nigetha wiyonanie Mwathani na wonanie hinya waku thiini wa ngoro eno, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya wa umuthi we waugire ati ni ugatuhe ngoro njeru Mwathani, ngoro muthamaki wa muoyo cia nyama, ngoro itari cia mahiga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ngoro ihutagio ni kiugo giaku, ngoro igaruragwo ni kiugo giaku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugarurire ngoro muthenya wa umuthi, twiria ngoro kwa thiini tago thaitha muno undeithie twika umuthi mwana waku kono waganua kwa utherie na thakame yaku. Waganua kwa wothe Mwathani utherie na thakame yaku. Meciria maria mataretikirika Mwathani, miario ya nauma kanua-ini gakwa Mwathani itari ya gukurehera ugoci na gitio na riri, miario itahonagia ngoro ya aria marameigua Mwathani, ndekera muno muthenya wa umuthi nigetha kugia na uigiririku thiini wa ngoro yakwa. Twiria ngoro yakwa muthenya wa umuthi, twiria ngoro yakwa Mwathani ngigutungatira muthenya wa umuthi, twiria ngoro ya mutumia uyu na muthuri uyu Mwathani, twiria ngoro ya mundu uyu ugwitikitie na ngoro yake ni kwendete Mwathani, no kuri muthamaki wa muoyo, those little foxes that ruin the garden of our heart, in the name of Jesus Christ. Theria tunua twitu muthenya wa umuthi nigetha kanua karia karauma kirathimo gatikanae kuma kirumi Mwathani,
kanua garia karathimanaga mwathani gatigakorwo noko kananyua karia kararuma na mwathani kanua karia mwathani Ngai wa muoyo karagia uhoro wa kwinyihia gatigakorwo niko kanua karia keambaga na gagetia muthenya wa umuthi ndwiria ngoro yakwa thĩinĩ tago thaitha mũno undeithie gũtuĩka ũmũthĩ mwana waku kũna nĩgetha watheria ngoro yakwa mwathani watheria ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke ciana ciaku kũna thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani thĩinĩ wa matũũra maitũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga mwathani tuonanie ũigĩrĩrĩkĩru mwathani nĩgetha andũ aingĩ mwathani nĩ tondũ wa ciugo citũ na nĩ tondũ wa ciĩko citũ mwathani metĩkĩre gũtuĩka arutwo aku nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ honia ngoro yothe mwathani yũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ yũrĩtwo nĩ hinya mwathani ĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩa mwathani kwaga kũigĩrĩrĩkĩra gwitũ rĩmwe gũtũingĩrĩtie mathĩna-inĩ mwathani twahoya ũtũrekere mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũhe ũkũũrani waku ũtũhe ũhotani waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na nĩ tondũ tha ciaku mwathani nĩ ikĩrĩte marakara maku mwathani mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuĩka wa kũhotanĩra ndungata ciaku hotanĩra mwanake ũcio Ngai ona mũirĩtu ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũtumia ũcio mwathani na mũthuri ũcio famĩlĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo fight these battles God for us in the name of Jesus Christ ithuĩ tũkire mwathani rĩmwe tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro reke mwathani roho waku mũtheru ekĩre kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ngoro cia andũ aingĩ kũrĩa kwĩna nduma mwathani we nĩwe ũtheri wa thĩ we nĩwe ũtheri ũrĩa wakanaga nduma-inĩ na nduma ndĩngĩonekana rĩngĩ your light shines in the darkness and the darkness cannot comprehend the light and we pray in the name of Jesus atĩ andũ aku mwathani ona makiuma haha ũtheri waku nĩ ũrara njĩra-inĩ ciao nĩ ũrara mawĩra-inĩ marĩa marutaga nĩ ũrara biacara-inĩ ciao nĩ ũrara thĩinĩ wa ministry ciao in the name of Jesus twaruma mĩrimũ yothe na ndwari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarĩria blood pressure twarĩria mĩrimũ ya cukari we silence their power in the mighty name of Jesus we silence the Lord of all glory arthritis the Lord of all glory mĩrimũ yothe ĩtaga mwathani Ngai wa muoyo marĩtwa marĩa mothe ĩtaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ rĩĩtwa rĩrĩ igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩĩtwa rĩu Kireta maretwa mothe retwa rĩa Jesũ retwa rekireta maretwa mothe retwa rĩa Jesũ aciari me gĩikaro gĩkĩ mwathani marakũhoya nĩ tondũ wa ũhonokio wa ciana ciao mwathani anake na airĩtu ao mwathani arĩa morĩire nduma-inĩ haleluya mwathani kiugo gĩaku kiugĩte atĩ mbeũ ya andũ arĩa athingu gũtirĩ hĩndĩ ĩkora raya makatara yandere baba mwathani turetia na kena airĩtu aya mwathani from the dens of drunkenness God from the dens of immorality in the name of Jesus wewe twerete kiugo-inĩ gĩaku ibuku-inĩ rĩu mwathani rĩa Marakaĩ mwathani atĩ mũthenya waku ũtanakinya nĩ ũgacokereria ngoro cia ciana kũrĩ maithe mao mwathani
honokia ciana citu, honokia anake aitu Mwathani, honokia airetu aitu Mwathani. Gutiri undu ona umwe ungikurema. Honia mĩciĩ ĩno ĩna ruo Mwathani, mĩciĩ ĩno ĩna gĩthagathagĩko Mwathani, honania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. You are the balm of Gilead, you are the physician. Rayamako tarayandere babarabaya zeria, reakayandere babashatana yande. Honia ngoro ici itihangĩtio Mwathani, ngoro cia atumia na athuri Mwathani, Ngai mũtũũra muoyo. Honia ngoro ici mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Mwathani tũkiuma na mũrango ũrĩa Mwathani ũhonokio Mwathani na gĩkeno kĩa ũhonokio Mwathani gikorwo Mwathani gĩkĩoneka thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetia ciana citũ kuma ũthamaki-inĩ wa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twametia kuma njĩra-inĩ cia mũũro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We make a demand in the name of Jesus. By your word, the salvation belongs to us and our children and our families in the name of the Lord. That our children are for signs and wonders, and that our children shall be taught of the Lord, and great will be their peace in the name of Jesus Christ. Pagutia ni tondu ni urahonania Mwathani, ritwa rĩaku rĩambarario na rĩtũgĩrio. Heal this man, God, with the issue of kidney stones in the name of Jesus Christ. Wherever he is, this 34-year-old young man, in the name of Jesus Christ, heal him. Heal this condition of jaundice in the name of Jesus. In that baby, dear loving Father, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God, be glorified and be magnified, Jehovah. Nĩwega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrahonia ngoro iria ciothe ciũkire itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na itarĩ na mwĩhoko Mwathani. Ona arĩa magwetereire Mwathani nĩ tondũ wa mawĩra, arĩa Mwathani matũũrĩte makwĩhokete kuma rĩrĩa maũndũ maritũhire mũno Mwathani. Yet you are doing a new thing, you are doing a new thing in the name of Jesus Christ. Ririkana mwanake ũcio na mũirĩtu, mũtumia ũcio na mũthuri ũcio, nĩgetha ũmahingũrĩre mĩrango rĩngĩ Mwathani. You have done it before, you can do it now. You can do it now. You can do it now. Amwe Mwathani ona maheanire sacrifice yao Mwathani ti tondu wa ũrĩa mena indo Mwathani, no nĩ tondu nĩ makwĩhokete atĩ nĩ ũgũtura njĩra Mwathani. Ona rĩu matũrĩre njĩra Mwathani, kũrĩa kwĩndu mareke kũgĩa ũtheri rĩu. In the name of Jesus, we speak light. I speak light in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Hallelujah. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki na mũnene wa anene Ngai, nĩ tondu nĩ ũreka ũndũ mwerũ Mwathani. Hallelujah. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukae chini. Mwathani arogocwo. Nĩ twaigua ũrĩa Mwathani ekwendaga gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinya o ta ũrĩa ĩkũbangĩtwo, ũhoro wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, na Ngai arotũteithia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ witũ, thĩinĩ wa kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, na kũrĩa guothe tũragera na tũrahĩtũkĩra. Ngai atũteithie kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wa ma na wa kĩhoto, nĩgetha tũgocithie rĩĩtwa rĩa Mwathani
odo mwe tukimutungataga. Thank you mhubiri, God bless you so much. Twakinya muico wa service itu yo muthi nigo mutongoragia jetagwo Njoroge wa Mwaura. Jesu ni mwathani na muhonokia wa moyo wakwa. Announcement imwe twikoriganeire, registration ya ti nirathi na mbere no muthi niguo muthenya wa muico. Uguo please akodo register ti make sure nuona Mr. Benson Mwenda ndiramenya mwena uria ari ambaye ndiye coordinator wa ti. Mr. Mwenda o haria ari, yes, ako pale nyuma nigetha o register na nigetha mutaratara ucio uthi uria kwagiriire. Thaa 10 turatungana ni undu wa memorial service ya Diana turia tugutangathirwo na ithuĩ twĩ muoyo. Reke ituke tumiririe that family nigetha tumekire hinya tondu nikio tutigitwo muoyo nigetha tuteithanie. Bwana Yesu asifiwe. Tutire no ndugi tiga praise and worship. Mutuhe rwimbo. Elder Jogona, please. Mwathani agoshwo. Tagwo Njuguna. Ndagoca Mwathani muthenya wa muthi ni undu wa kuhonokia na kumenyerera. Ndarugama haha ni undu wa project ire twinayo ya mwaka wa cukuru, na mbere njokerie Mwathani ngatho muno ni undu wa riciria riria aheire elders mahitukire gwi chairman witu uhoro wa kugania members into 14 groups, na nigetha wira tuhote kurutana njira iria yagireire. Riciria riu tutiari nario hau kabere, no riria riokire ni twarinyitire na tukirihoera na ni tuonete matunda ma wira ucio. Ni tuthiete wega because the 14 groups ni ciambireirie na ikaruta wira mwega muno, na members makahota ku pledge within those 14 groups. Na undu wa mbere gwenda kuga ni ati thiini wa wira wothe mufango, planning is very very important. Planning is very very important, na nigetha uhote kumenya uria uguthie. Gicokia meciria manyu na thutha hanini, riria twakaga kanitha uyu ni twari na plan, na riria twaheirwo plan ne architecture niyo yatuteithirie kuhota kwibanga. No njuge mwaka ni munene muno, na kuma pira area iharia na pira eyo na nginya haha uguo niho twathamirie kanitha uria wari haria tukirehe kanitha haha tukiwiriga uguo na mabati. Mwaka ungi wothe all those wakirwo twi haha na tutiathenikire ona hanini, nginya tugiaka kuria iguru, nginya tugiaka guku turi o haha tugitharia twakorire twi kanitha-ini uyu turi riu ni undu wa effort ya members aria mari ku ihinda riu na aria mari ku ihinda riri na plan iria twaheirwo. In that respect, direnda kuga last Tuesday, studio unaweza kunisaidia, last Tuesday ni twari na mucemanio wa elders na niguo twahitukirie mucoro wa cukuru itu. Na mucoro wa cukuru itu ni ta ucio wi thiini wa screen, ni mucoro wa gorofa 4 na mweno uria wa cioro-ini harahari cioro ground floor igakorwo i dining hall mweno uria, first floor niwe igakorwo i staff room na wabici ya adult senior teachers mweno uria, gorofa ya keri ni a laboratory o haria, na gorofa ya gatatu is a computer room, na gorofa ya kana ni multipurpose o turamuramenya
curriculum nä cenjetie rä u twä na CBC kå rä na å horo wa home science, å na å horo wa music, kå na å horo wa art and craft. Icio ciothe cigakorwo ci mwena å rä a harä a he cioro-inä citå iria. Nao haha kå nyitana na Shujaa nä ho cukuru itå ä gakorwo. Thä-inä wa ground floor tutakuwa na administration block na about 2 rooms na irathi igĩrĩ. Then first floor nĩ irathi 4, second floor irathi 4, third floor irathi 4, fourth floor. Nĩkĩ gĩatũmire twĩcirie ũguo? Nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimire agĩtũrehe Sociani. Reke na ithuĩ tũikare ta andũ a Sociani nĩ ũndũ tũrĩ andũ arathime. Mwathani agocwo. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwaka cukuru haha ta ya na harĩa hangĩ harĩa twaumire. Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo kwĩiga kĩrathi-inĩ gĩa Sociani. Na mũngĩrora surrounding itũ ũrĩa ĩtariĩ. Nĩkĩo elders maumire na mũcoro ũcio wa status ya cukuru itũ. Na nĩgetha tũhote gũ serve the community that is around us. Nĩ twĩhokete mwaka ũyũ nĩ tũkũrĩkia. Kanitha ũyũ nĩ twarĩkirie. The way it is, it was not easy, but we are able. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai. That is why we did this. Na ithuĩ twĩhoka na twĩtĩkie Ngai, cukuru ĩrĩa nĩ tũkũrĩkia. Ĩyo rĩu nĩ view. Tacokia view ĩyo. Rudisha hiyo view. View ĩyo nĩa woete wĩna harĩa gate-inĩ ya kũingĩra. Ũkĩingĩra harĩa mwena ũyũ ũrona ũyũ nĩho hena dining, staff room na cioro nĩcio icio hau ũrona tũ-partition itũrĩa ũguo. This other block ĩrona nyitanĩte ũguo, those are the classes that we intend to build. Rudisha ile ingine ya kwanza. Yeah, na weo, this other side, Ramiona to me is on my right. That one, those are the classes. Icio nicio irathi. Na guo mwena ũrĩa ũngĩ nĩyo dining chini na those other offices. That is the car park. Ground ĩno yothe ĩ haha. Rĩngĩ nĩ kũrĩ na meciria na andũ nĩ meciragia no tũite mahiga haha, no tũite barasti nĩ ũndũ wa rũkũngũ and kadhalika. But nitwaugire tukiona let's wait and do it in the future. Kabroziria nicio irathondeka playground ya ciana citũ cia estate ya Society. Our school, P.C.E.A Society Academy, that is the playground, Kabros. Na rĩrĩa matarathaka hau noho tũgũthondeka kĩharo kĩrĩa kĩa mũbira wĩtagwo basketball. Hau noho hagakorwo na kĩharo kĩu kĩa basketball. Na noho twĩna parking. On Sunday, that is where we have our parking for our cars. So, in that respect, we have to contribute. And I love, there is an article that was going round of contribution. That wherever you are, halioli, no muhaka weki atia, or contribute for the success of our development. No muhaka contribute we. Guko kanitha ini nigetha kanitha utu oran na nigetha tuikale ugo tuikalete no muhaka tweke atia, we contribute through our offerings na nigetha services cito cithie na mbere. In the families we have to contribute for the healthy and the progress and the development of the family. Wherever ono kenda guthie Nairobi na matatu ri ni uthiaga tuhu, you have to contribute. So we are saying nigetha tugie na mucoro ucio na nigetha we achieve that goal, let us contribute through the 14 groups. Niturenda ko appreciate all the migrate how group icio. Every group almost about 80% ni migrated in our WhatsApp group. 80% to 90% made in our WhatsApp group. And within this 90% are migrated in our WhatsApp group, only about 50% yasio ni make it a pledges. And we are going to pledge nigetha uhote kwira mwathani, I pledged this, God help me. Deithia hote kuona mbeca ici. Na nituraria tukauga atiriri, pledge kiria Ngai egukuhotithia. Nduka pledge kiria ukuona ni gigugu stress. Pledge what you are able to give. Now we are appealing. Turauga tukera members aito akanitha wa Society. Ala mata pledge ete
who are about 50% maybe in our WhatsApp group. Kindly do that. Kindly pledge. Na nigetha tuhote guthie na mbere na nigetha tuhote kuya na ihoya ria uria tukuhota raise the funds. Kindly pledge alamata pledge 50% are maybe in our WhatsApp groups, they have not pledged. Na within our group yo na niwonaga all those kind of communications, so it is high time pledge. Na alama pledge let us start now paying pole pole na Ngai no eguturathima. Let us believe that we can make it. We believe and trust God. The fact that we are here, aliate nephew, they can testify what God has done to us. Nitumete kuraihu muno na turathie kuraya. Ino ni shukuru. We are going to finish this school. Tuna brought hale within the Sociani estate. We shall develop it. Let us do it now for our future. Not to and let us leave a history. Nituthia Mombasa, tukaigwa no mwaka tuthie handu hegwitwo Malindi, tukone pira ira etagwo ki? Vasco da Gama. Na ni akuire no ni atigire a memorial status there. Tugathi kumiona. Na ithui, we are proud the stand of this church. That is our history. Let us be proud for our school. And let us also be proud for the future development area to Weka. So in that respect, all the groups are going to meet today. Group sure the nigo shemania is kawaida netushemanirie higo ya githugu na nitwaririe ogwo twaria na nitugire na a very good response in the groups na twashokeria Ngai ngatho ni undu in some of the groups we have members maraugaga hey diramenyaga the progress ya group itu ni maprejire. Today you are there, you have not attended any group meeting, do so. You are there, you have not pledged, do it. I'm going to take 1 minute, maybe mebawe haha na doi group yake shemanagia ha. Nyo ine shemanagia no doi hali ikagatia ishemanagiria. So 1 minute, group A, B, C and D. If you are a member of those groups A, B, C and D, mashemanagiria irathiria cia tene. The old classes wathie ho ni ukuona lebo ya group yaku. Kindly go there, you are going to meet the members na ni uko meet leaders. On a patron you kumukora kuo and you share. Group E, G and F marashemanilia irathiria icito jero. Na demwire irathiria icito jero ni iratumire shukuru itu yongerere ciana almost about 50 this time. Mushiari agoka kona mwaka uria akauga this is where I want my child to be. We have about 50 marayongereire kuma last time. So we thank God for that. Group H, praise corner. H mehaha. Choir corner ni group I. Mwenolea, Dudha hale at the back seat, alongside na choir is group J. Praise and worship, hale mwisho, hale ogwo, that is group K. Church upstairs, kule iguru, ni group L. Youth hall, group M. And the teens, ni group N. So those are our 14 groups. And let us do it, and God is going to bless us. As a corporate of the church and as a individual, may God bless you so much as we plan to do the work of God. Thank you. In that respect, elders nimara kirire marauga maybe kuleado mageda to look funds from other sources na neturarutire kadi of various denominations. We have 1,000, we have 500, 200 kadi taishi
Angĩkorwo card ĩno no kũigua no ĩgũteithie, this card will be available in your groups. This card will be available with the deacons. Nitokofanga ule ugusiona card ici in all respects. Card ici ciothe. We have them and they are going to support. Kole modo oge ateithikaga na card ici, and let us explore all avenues. Negoria our chairman ahoere card ici na nigetha tugicihũthĩra ikoci dathime. Thank you. Asante sana. Nitukuhe ntondo card ici nigetha aria othe tuguthie kuhe Ngai amarerie. Control yacio ilikoragwo na Mr. Mwangi Kimata, Chairman Development, koko group coordinators, mwafatara card. Msiende kwa patron, msiende kwa deacon, hata kama msia amesema hivyo. Na utumile deacon waku udhuru patron nigetha one card kore Mr. Mwangi, but the central place ya card ici ni development through Chairman Mr. Mwangi Kimata. Koko kuhaturogame nigetha tuone kana ucemania group ini nigetha tuhoe tusimame ili tuombe. Kwa hivyo Mr. Mwangi, all group leaders ne chairman na secretary a group icho cia construction mone Mr. Mwangi reke tucokie ngatho mwathani ni tuguti orege ndori hingo onogaga ni gwitwo na gutugwaku gutire kwa hingo utulaga ugutegete oigwetu andu aku ithwe wendete na ubite tugigwita ni tugugwitite mahinda mange na wata mwathani kigo gyaku no twakeigwa na njira nene uria gioka ati mwathani tugie na oigiririku tugie na oigiririku utire njira ciito cirege anduma tondu ni uria thaga muraika waku aturiire kuria kwina mauru mwathani utuku gwaku oringi ni gwatwira ati tukwihoke owe na gutire undu twibangite ka tungiciriri ka tungithugunda werekaine na kwenda gwaku tutakegwatira gituteithie mwathani kurumirira maandiko maku na kuhoyaga na maandiko maku tugikwiraga uhoro amo uria maugite kuringana kira turenda tondu mwathani ugite ni urumagirira kiugo gyaku nigetha ukihingie rumagirire ma Jehova Ngai kiugo kiu gyaku no tukwenda gugikaira ringi na gukumenyithie twina kandi twina cio cia mwako naguo mwako uyu mwathani ni waku we mwene tondu uri nyumba-ini yaku ona wataliri uria urigia kanitha uyu kituka cukuru ino liri ucio mwathani no waku we mwene na riu ni tondu ni tukwenda gucaria bia we andu aria makurehe bia no waku na niwo maheaga na riu aria tukuhe kandici mataria kanitha uyu nigetha matutithiririe bachire tura pledge kuhota guciona ni twa mahotha moko-ini maku uria wothe urithie kwaririo na kandici mwathani ni twamweteria hinya waku mutheru roho waku amwarerie katikage horo waku ng'ong'oira kana guteta na njira o yothe mwathani ni twacirathimithia kandici tuga mwathani cikari ni ndathime na rothe marecinyita mwathani matiricoka moko matheri tondu no ricoka kumarathima tondu ri Ngai mwega no ri Ngai muigwatha na riu mwathani ni tugucokeria ngatho tondu wa mwisho wa ibada iyo tuma nayo tugicoka kumagara tehotha moko-ini maku twana hamwe na ithwi na gwataria tugukorwo na service iyo twinayo thaa 10 mwathani no turihoka no turihotha o moko-ini macio ona tucoka guthie kumagara kuma gikaro giki tugithie kwambia kiumia keru mwathani ona maira maria mari mbere itu ta mathiko tugathie muthenya wa kana Jehova Ngai na shughuli nyingi muno cia biacara iria turutaga na maira maria twandikitwo mwathani turenda kwihotha moko-ini maku ati no twana hamwe na ithwe ni ugutugitira kuma mauru maria mothe shaitani angihariria maundu mothe makwehohia ngoro citu mwathani ndukareke matuhutie Jehova Ngai tuika muturathimi tuika muturieri muraika waku uria urangagira andu magikoma mwathani ni twamwatha akorwo ari wira
uraragagira andu aku makiumagara ona kiroto wa mwatha akorwo ari wira Jehova Ngai gituhotanire na wekogwo mwathani tucemanie ringi kiumia giukite na tuke na indo iria uguturathimira mwathani kuma wira-ini wa moko maitu mwathani no tugoka ringi ha tugucokerie ngatho tondu mwathani we mihokeku ona gwata riu rumirira kiugo kiu Jehova Ngai ya gutwendithia tugatucokie ngatho nikio kiu kiu twahunjirio ni mahunjia itu mwathani Samuel ona ke mwathani twamuhoera tha ciaku nyingima na utuike wa kumwongerera na kumihuriria kuria gwothe ucoka guthi kuihura ringi mwathani ndukamwagire kiria akuihurira andu aku kimurathimi onake no mwike maundu mega igwiturathima ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ na family ĩno ya Sociani rĩu nĩho itu rĩa wĩtĩkio tũmũthĩinĩ wa tuigana no gũtũhingĩria twatwĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩtwa mũngu Jesũ tũmonoke itu baba twakũhoya na twagwĩtĩkia na rĩu wega o mwathani Jesũ Kristo na ĩrani waku Ngai nĩ ũkwatĩra mũtheru ndakanitha icio ciothe amen. Bwana asifiwe. Nitwakinya mwisho wa service itu ya muthenya wa umuthi na ni twarikia na mahoya wega wa Ngai ro muigana mugie na wiki njega na wiki ndathime kinya riria tukonithanio ringi ni mwathani muthenya wa Sunday. God bless you so much. Praise and worship team. Deacons. Isine ngatho ngugucokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no ũndũirie baba wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo majoe kuma de daya maitu amagai mako kekaela doyo aya na do seragero okago idere agere ke mama we okeku akuno nyonaga ogesera sera igorore akwa amade na mokaru gedoine otomaga ngere igorore amo. We are only going to take about 10 minutes in our groups na twathie